Niĩ nĩ njĩrĩga kwario mĩtandao-inĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ, kũngĩkua kwanyu mũndũ ũmũthĩ, ũko ũrĩa Ngai arathimĩte, kwagĩrĩire kũnina mĩaka 5 gũtarĩ gwakua mũndũ ũngĩ. Ũngĩona gwakua mũndũ ũmũthĩ gũgĩkinya mĩaka 3 nĩ gwakua ũngĩ, kũu kwanyu kwĩna mũhoi ngoma straight. Rĩu ũngĩona kũndũ kũrakua ũmũthĩ mĩaka 5 gũtathirĩte nĩ gwakua ũngĩ, kuna mtu kati yao. Yeah. Kuna na lazima watu wakae wakiwa wanajisikia. Tondũ niĩ ngĩheo kĩoneki kĩu rĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai anjĩrire no ũndũ ũyũ waragie tondũ wĩkuo. Kĩndũ gĩa kerĩ Saimo nĩ mbeca. Hei, mbeca. Mbeca ici wonaga ikĩheanwo ũguo. Atĩrĩrĩ Saimo, ndĩronire mũgũrũki ũngĩ wa mũndũ ĩ akĩratha. Akiuga nĩ mũrathi na no wamwĩta mũgũrũki. Ĩ, nĩ mũndũ mwaganu, nĩ njakara, nĩ mũndũ ũngĩnyita mũtumia amwĩke maũndũ moru mũno tondũ arĩ riho wa ngoma. Akauga atĩa? Rĩu nĩ arathaga akauga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ na agĩka sacrifice na akĩrwo akiuga we kwenda kũraga ciana cia cukuru, na akĩgucia ngoma ciake, akĩgucia mbathi ya thukuru ĩgĩũka nginya haha arĩ. Thutha wa ikĩta 3 ũguo kuma hingo ĩyo rĩ, sister ciake rĩ magĩthiĩ iruga makona makauga nĩ marona ngari thakame thĩinĩ wa noe ĩno mataramenya yumĩte kũ. Na andũ nĩ mararuta arĩa angĩ sacrifice mũhunjia, mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake, ũrĩa mũciaranĩirwo nake no ũngĩkũruta sacrifice o ũkĩonaga tarĩ ithe, na rĩu nĩ hakinyĩte serious ĩ, tondũ nĩ wakora mũtumia nĩ aroraga mũthuri nĩgetha atigwo na indo, mũthuri nĩ aroraga mũtumia nĩgetha agĩe na kangĩ. Nĩguo. Where are you heading? Yes, karibuni sana, karibuni sana. Nĩ twamũgeithia eroreri aitũ, twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori. Kamori ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa. CEO. Twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha. Ĩtiguo? Na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial. Ĩtiguo? Tondũ barabara nĩ ĩno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria mũno. Mko karibu sana sana. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtia ũhinge maitho ũguo. Atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ ũgakora hatirĩ. By the way, haha nĩ ti harĩa twatangathire broti ĩgĩthira na ũtukũ ũmwe. Hey. Rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩngwenda matũgeithie. Mko karibu sana. Njĩtagwo Saimo K. Reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director Kamori. Yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV na niĩ ndakũgeithia, niĩ nĩ niĩ Kamori. Saimo andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site, mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ii, nĩ ndĩrona harĩa ũrĩ. Kuona kanyamũ gaka haha karĩ, nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Koguo ndĩmere maikare hau, director nĩ egũkorwo agĩtũ take through. Koguo nake mwĩroreri atuona hau, nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Yes. Wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director, wĩ karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Rĩu rĩ Saimo rĩ, Nĩguo. ũgeithia andũ aya aitũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tionanĩte. Ĩĩ nĩguo. No Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega. Ĩĩ. Na tũkehoka onao o harĩa o mũndũ o mũndũ arĩ. Ĩĩ nĩguo. Atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega. Nĩ amũgitĩrĩte. Ĩĩ nĩguo. O toguo Kamori iga. Teng'ateng'ere. Ĩĩ. Tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo. Ĩĩ nĩguo. No ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkorwo ekĩte atĩa? Ekĩte maũndũ mega. Ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamori iga andũ arĩa othe mena taitũ ciao. Ĩĩ nĩguo. Ciĩrĩndĩ. Ĩĩ. Koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte hamwe Saimo. Nĩguo nĩguo. Thank you so much. Director handũ haha wanatarĩria mũno. Hakuhĩ maita haha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno. Ĩtiguo? Mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga, nĩ gũthiĩ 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 tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka, nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa, mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50. Wow. Ĩĩ. Tugire nĩ 30. Tuge nĩ 30. Na rĩu ĩno ĩyo nĩyo bara. Ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ ũguo ũkomeire bara nĩ handũ hega mũno director, no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna, nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo, rĩu rĩ, ĩno nĩ extension ya Katutu Commercial. Katutu tũtũire tũinĩte, no mũndũ ũtoĩ, waima Thĩka, thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩyo ĩno. Ĩrĩ ĩĩ ĩyo ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra, Simon, nĩ Kanani. Kanani ya yake ya Kenya actually. Na Saimo, haha tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Katutu yothe, guoko gwaku kwa left, mwena wa othe wa Nairobi, warĩ thĩinĩ wa title Mũgũnda. ĩno. Koguo taũni ĩno, Saimo, nĩkĩo tũmĩtaga commercial, tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Na Saimo, kũndũ gũkũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ thitima, nĩwe ĩrĩa maĩ Ĩno haha. mekuo. Maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Kitwasco ma Songea. Barabara nĩ weyo, mathibitarĩ, mathukuru, taũni, gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ. Ngacoka ngakwĩra ũngiuma haha, thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ Kabati. Kabati ĩno ĩ haha nene ta Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ Matu. Ĩĩ nĩguo. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 30, 35 wĩ Mũingĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩ Saimo, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha? Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno, o ta ũrĩa Kamoria gũtarĩria, atwĩre atĩrĩ, rĩu taito ici ũrĩa tũtinangĩtie na ũrĩa tũrendia. Karibuni sana eroreri aitũ, na ndĩmwĩre handũ haha, handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna, no niĩ ona tondũ ndĩrendaga gaburoti haha, ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ, akĩnjĩra, "Saimo, ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete, mburoti hatirĩ." Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo actually. Ta rĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha na nĩ marahamenya manoka, ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno age kũgũra, tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ, angĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ, nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa, wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera, yeah? Ndũkarĩe marĩgu, na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra, tondũ director nĩ wega, tondũ nĩ ũtũconsideraga mũno mũno mũno, tondũ kwaria ma ko nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ, handũ haha no twendie goro, na nĩ wega, no tondũ wa ũrĩa twagĩkorwo twaria uga, tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha, tũtikamatindĩke mũno, ĩtiguo? Ĩĩ, na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga, mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909, atũmĩrwo mabu, ũthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, tũgũtũmĩre account number, ũrĩhe, ũtũme message, ũheo rĩthiti, ũheo sales agreement. Ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha, tũgakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Ĩni. Mwĩ karibu sana, ona angĩkorwo wĩ kũnene, wĩ diaspora, tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku, twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa, nĩ tũgũtaragĩria wega. Wenda tũgũtũmĩre mapu, nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu. Ona wĩ kũnene, title nĩ ĩgũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ Gulf, wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ici cia na gũkũ rũraya, UK, huko kwote, map, title nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno. Mũgĩkĩenda gũka wabici ti kũrĩa Thĩka, ugaga nĩ ũkĩingĩra Thĩka, ũhĩtũke betũrĩ ĩyo hau ya Shell, ĩti harĩa Gatitũ hau Shell, hena building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wabici cia tayari kũu. No ũngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ, namba cia thimũ ciĩ hau, nĩ cirathiĩ hau ũguo thĩ, nĩ ũgũciona. So asanteni sana director, ngwĩciria ndiũĩ kana hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ, marathimwo. Amen. Nĩ ũndũ ta ũrĩa tugaga, rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ, "Ĩ baba, ĩ maitũ, atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩgũra rĩ, warĩ Warĩ kũ?" kũ? Nĩguo nĩguo. Mĩaka ĩngĩ ĩgũka, ũgũkora nĩ mirioni, mamirioni ma mbeca. Na tũtikwenda gũkanaigua. Ũiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire, rĩu haraima 2 mirioni na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Amen. Yes. Thank you mũno ona inyuĩ. Ngai amũrathime mũno Ĩĩ. na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga, kũ make sure atĩ andũ aya nĩ methagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe taitũ. Nĩ mwakĩigua taitũ ciothe nĩ nyũmũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana, nĩ twamũkaribisha mũno. Ndĩmũtigĩre hau. Niĩ njĩtagwo Simon K na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana. Yes, nĩ ndamũnyita ũgeni eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa ngetwo Simon K na nĩ ngenete mũno na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe muoyo, kũhe ũgima wa mwĩrĩ na kũhe ihinda rĩngĩ. So mwĩ karibu mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ. Na itanagĩthiĩ, mũtitikĩre ndĩmũgwetere maũndũ maigana ũna kana ngĩrĩhe thirĩ. Wa mbere ngũrĩha thirĩ wa Skymo Creative Training Institute. Nĩ thukuru accredited, TVET accredited, na wĩna mathomo ma mĩthemba mĩingĩ. Ũngĩenda School of Business, School of IT, School of Engineering, maũndũ macio mothe twĩnamo gũkũ. Na to mention but a few, twĩna indo ta ICT, cyber security, ethical hacking, njuge indo ta web design and web development, maũndũ megiĩ phone repair and laptop repair. Ũcio nĩ mwena wa ICT. Then tũthiĩ mwena wa business, twĩna indo ta, no icio nĩ ngũthoma, reke twambe tũthiĩ mwena wa media. Twĩna film and media production, journalism, content creation, maũndũ macio mothe. Twĩna indo ta electrical engineering, electrical installation, maũndũ megiĩ thitima installation, plumbing, solar installation, CCTV installation. Twĩna building and construction, automotive engineering, fashion and design. Mwena wa fashion twathiĩ twĩna maũndũ macio mothe. Anyway, ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũĩ makoragwo me thĩinĩ wa thukuru twĩnamo gũkũ na twĩ registered. Ũguo mwana waku angĩenda kana we hihi ũngĩenda gwĩka certificate, diploma kana short course, no ũtũcerere. Na no tũrathiĩ tũkĩ-introducaga maũndũ mangĩ. Ta rĩu nĩ tũrenda kũhang'a maũndũ ma languages, sign language tũkoragwo twĩ nacio gũkũ. Tũkoragwo na irathi physical na online. Ndĩna students me online, marathoma online. Ndĩna student ya Gulf, he mũirĩtu ũranjĩrire nĩ aikarĩte Gulf, ndiũĩ kana aikarĩte mĩeri igana. Rĩu aranjĩrire we agĩũka arenda agakorwo ena hihi ga certificate gake kana ka diploma gake. Ĩĩ, ndĩna nginya student wĩ Germany na agĩthomaga, nĩ athomaga ũtukũ mathaa manini. Ndĩna student aingĩ mũno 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 nginya Dubai arĩa marathoma online, through online. Tũkoragwo na arimũ aitũ kana trainers aitũ nĩ magereire ikĩro ciothe. He thukuru njiguaga mathiaga makiuga twĩragwo no nginya akorwo ena pedagogy. Niĩ ndimenyanagia rĩu maũndũ macio, no nĩo mamenyaga. Rĩu angĩkorwo ndakĩrĩ nayo, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbundithio. Ũguo nĩ mwarimũ arabundithia mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩmwĩraga, thukuru ĩno itũ tũmĩigĩte mũthingi-inĩ wa gĩkristiano, noguo nĩguo tũĩ. Na ona nĩ tũhoyaga na ngahoya ngera Ngai mwana wothe ũkũgerera thukuru ĩno, tondũ andũ manathoma na makauma magatamak, Ngai ndagetĩkĩre ciana icio citamak, mũndũ akonaga handũ hake ha kwĩnyitĩrĩra. No ona ithuĩ tũngĩkorwo twĩna ũteithio wothe, niĩ he student igana ũna nĩ ribaĩte arĩa mekĩte ta rĩu kothi cia media, videography, photography, film, tondũ ngĩrĩ ona andũ marutaga mawĩra ta maya makwa. Ndĩna ciana makĩria ma 10 ndanaribaa kũndũ, wethi ũheo wĩra hau, wethi ũheo wĩra hau, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ agũkũhũrĩra agakũria Saimo wĩna student ũrĩkĩtie maũndũ ta macio. Ũguo ũguo nĩ tũhoyaga Ngai na tũka make sure harĩa twahota nĩ twamanyitĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ, ngwenderie mburoti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna mũgũnda ndĩnaguo ndakũgweteire like 3, 4 or 5 months ago, na ngĩamba kũrũgama, ngĩamba gũtigana naguo tondũ nĩ twarĩ na mĩgũnda ĩngĩ twendagia mwena wa Kĩthioko. Mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa county twĩtaga ya Kajiado County, wĩ Emali. Arĩa moĩ Emali, Emali ĩ Mombasa Road, ũkũingĩra njĩra ya gũthiĩ Loitoktok. Kuma hau nĩ ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 20 kana 30, handũ hakoragwo na gĩthĩi gĩa thimiti harĩa mbere. Wakinya, ũtanakinya gĩthĩi-inĩ kĩu, wĩingĩre mwena waku wa ũrĩo, ũthiĩ kĩndũ ndagĩka 5, mũgũnda ũcio wĩna hau na tũrawendia in terms of ĩka. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ ndakwĩrĩte ĩka ĩmwe nĩ ngũkwenderia 500,000 arĩa monire rĩ, he mathabu tũrekire twĩna director, tũreka logistics citũ na tũrona ona tondũ inyuĩ nĩ mũkoretwo mũkĩ invest na inyuĩ na ithuĩ mũno rĩ, no tũgerie gũ consider mbei ĩyo. Tũmwenderie ciringi 400,000. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash 400,000 Kenya shillings. Ta imagine mũgũnda ĩka ĩmwe ciringi 400,000. Nduka nĩ ũrona arĩ wega. Na mũndũ ũrĩa ũgũkĩenda kũgũra hihi na installment nĩ 450,000. Ũigĩrĩre deposit ya 100,000, mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. This is a very huge opportunity. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega nĩ ũkũrĩma. Kajiado County. Na wagĩthiĩ na hau mbere nĩguo ũthiĩ ũgathiĩ Kimana, ũgathiĩ Loitoktok ũguo. Nĩ kũndũ kwega mũno andũ marĩmaga na kũu. Nĩ njũĩ ona ũngĩrora online ũkuona ũrĩa andũ marĩmaga mĩena ĩyo. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũgĩtũnyite na namba ĩno 0715 99 99 09 kana 0724 33 3313. Na tũrĩ ona mburoti icio ingĩ ciana gũkũ Kĩthioko cia 180,000. Ona nakuo wenda mũgũnda ĩka ĩmwe, ĩka igĩrĩ, ĩka ithatũ, ĩka 10, ĩka 50. Mũgũnda wothe ũngĩenda tũhũrĩre thimũ nĩ tũgũkorwo twĩnayo, twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno by the way, kwanza na gũkũ mwena wa Kĩthioko. So tũkinyĩra na namba icio cia thimũ. Namba ya Skymo Creative Training Institute nĩ 0113 50 40 43 kana 0724 33 3313. Mũthenya wa mũthĩ twĩ haha na Evangelist Martin Ndung'u. Hi. Ngakĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ Evangelist. Yes. Nĩ gũkũhe kamweke gaka ũgeithie eroreri aya aitũ. Yes. Coke tũthiĩ na mbere. Nawasalimu katika jina la Yesu. Na nĩhonokete ndirĩ na ũru. Mũrĩega inyuothe. Otherwise niko mzima sina ubaya. Ĩ nĩguo. Tucokerie Ngai ngatho. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hata kabla hatujasema neno lolote, Mwenyezi Mungu, we dedicate ourselves before you. Na katika jina la Yesu Baba, naomba tu utu cleanse with your blood Jesus Christ. And on the other hand, in Jesus name we surrender our tongues before you. Roho Mtakatifu, tumia ndimi zetu useme kama ilivyo mapenzi ya Baba katika jina la Yesu. Aikava mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo, muonekanie katika kila njia. Father, reke huduma ĩno kana ũndũ ũyũ tũreka mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa tũkoretwo tũgĩka na marĩa mekagwo thĩinĩ wa platform ĩno matuĩke ma kũ glorify na kũgocithia ũthamaki waku Ngai. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo ũgoci. Institution ĩno tũmekũre makĩria, ĩthiĩ mũno makĩria ya hau Ngai. Within the next 2 years akorwo afuraite far in Jesus name. Na rĩu ũkĩrehe andũ mena mbia Mwathani, tondũ hata hii kazi inahitaji pesa. Jina lako Kristo litukuzwe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndiko mzima. Ĩ nĩguo. Na ndirĩ na ũru, anga twĩna thikũ cigana ũna. Ĩ. Rĩu nĩ ndaigua wagweta, na nĩ ngwĩraga kaingĩ mũcarie mũgũnda Kĩnangobu. Ehe. Mũgĩtangatha rĩmwe rĩ. Ĩ twĩna mĩgũnda ĩretwo atĩrĩrĩ. Nĩguo ĩkoretwo gwa Kũng'ũ anga kũ? Gwa Kũng'ũ? Gwa Kũng'ũ gereire Naivasha, I think I am not wrong, wambate ũguo Kĩnangobu. Twĩna mũgũnda wĩ kũu? Kũndũ kũu nĩ gũkuhĩ na mĩgũnda. Ĩ nĩ gwa Kũng'ũ kana nĩ kũ? He rĩtwa rĩngĩ ndĩreti- Gwa Kũng'ũ ca, gwa Kũng'ũ nĩ Kĩambu. Ĩhĩ, gĩa Kũng'ũ nĩ na kũu. Atangĩkorwo nĩ gwa Kũng'ũ ĩrĩa uma Naivasha wambatĩre njĩra ĩyo ya Karate rĩ. He kũndũ kũngĩ ndĩraiguire gwetwo atĩrĩrĩ. Director aranjĩrire gwĩtagwo atĩa? Mĩena ĩyo ya kĩrĩa? Ya Nyandarua. Ya Nyahururu kũu. Na kũu? Ĩ, na kũu. Tamenya kũu rĩ, mũndũ ũngĩringithania mĩgũnda ya kũu na ĩngĩ. Although nakuo nĩ kwendaga mũndũ ũrenda kũndũ kwĩ heho tondũ ũngĩmenya Nyandarua. Ĩ, rĩu thĩna nĩ heho. Nyandarua kunakuaga na baridi. Gwitũ nĩ hinya mũno ũkore mũthuri ũrathiĩ na kamũtirima. Makuaga tene. Nĩ heho? Kũu Tondũ thakame ndingĩenda. yake anjĩrĩria kũganda rĩ, nĩwe wagĩa heho mũno nĩ kũganda thakame ĩgandaga. Ta rĩu he Ai, nginya kũingĩra ngoro githĩ ti gũtuĩka nĩ ĩrakura ti. He mũtumia ndĩragweteire na kũu arauga mbu. Kũu kwĩna heho ndikwenda, reke njoe na gũkũ ikamba-inĩ. No ona kũrĩ heho mĩrimũ gũtirĩ Nyandarua. Ta rĩu gwitũ gũtirĩ malaria. Hapana. Anyway, nimeokoka. Nĩguo. Nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria nĩ andũ kaĩ itarĩ platform. He andũ makoretwo makĩnjũria, ndũrĩ platform evangelist we? Nĩ ndĩ platform ĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u na njaragia na Gĩthweri. Nĩguo. Japokuwa watu wengi hawapendi. This is another week. Nĩguo. Ndaigua ũhoro wa mũndũ ũmwe ũkoragwo thĩinĩ wa mitandao nĩ arakuithirie mũndũ wao ĩ. Oh, Karango, Karango. Pole tu kusema hivyo. Tondũ rĩu nĩ maũndũ nĩ mokaga. Nĩguo. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga atĩrĩrĩ. This is there and it is on and it is off. Mahinda maingĩ Simon K ũngĩrathimwo rĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ tendency ya andũ kuga nĩ ũhoete ngoma. Ĩ, nĩguo, nĩguo. No ũndũ ũrĩa andũ mariganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ oru mũno matungatagĩra ngoma na matirĩ indo na nĩ oru biũ. Ta rĩu ta nginya amwe ũigua atĩ cũcũ wao arĩ mũrogi na Nĩ kanyũmba oru. nĩ ka nyeki Nĩ oru. kagwĩte. Gũgĩko Ĩĩ. Ona tũkĩroraga arĩa me rimuraiti-inĩ atongu tũrauga nĩ mahoyaga ngoma rĩ, angĩ nĩ athĩni. Nĩguo. Matirĩ Na rĩu kĩndũ nĩ marĩ. mahoyaga. Eh? Nĩũĩ, reke ngwĩre, the issue is agreement. The moment wetĩkĩra kũneana soul yaku gwa caitani rĩ, caitani ndakoragwo akĩrecognize ũtonga teke mess cia maũndũ marĩa areka atĩa. Ĩĩ nĩguo. Ũguo no ũkore mũndũ mũthĩni mũno, no warora kĩrĩa gĩtũmaga ahoe caitani rĩ, ũkarigwo. Warora kĩrĩa gĩtũmaga enyihie gwa caitani kana etĩkĩre gwathĩkĩra caitani rĩ, akarigwo, tondũ ona rĩngĩ mũndũ ũcio ona nginya gĩa kũrĩa ndareka atĩa. Those people are there. Andũ oru, andũ oru. Na ndĩrakũhe ũguo tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũthiaga na gũkũ ikamba-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ikamba nĩ rĩũĩkaine na ũrogi. Ĩĩ. Simple mathematic. Maugaga Gĩkũyũ tũrĩ aici na nĩ twetirwo They are hiti very poor, mũthenya those ũngĩ people are haha. very poor. Ĩĩ, nĩ twetirwo hiti mũthenya ũngĩ haha tũkĩrĩ hiti. It's okay. Nĩ hiti ndũĩ nĩ aggressive, ĩtagwo nĩ aggressive kana tũkiugaga atĩa. No ũthiĩ kũndũ kũngĩ warora mũndũ ũrĩa nĩ mũganga warora maica marĩa aikarĩte rĩ, ũkamũiguĩra tha. Ona ta rĩu twathire kũndũ kũngĩ na gũkũ Malindi kũndũ gwĩtagwo ĩgwĩtagwo atĩa ndingĩririkana. Rĩu nĩ tweragwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda wone irony ya ũndũ ũcio. Twahĩtũka kĩrĩa area very ya andũ very prominent kũndũ, yani kũndũ ũrona manyũmba mathaka. Andũ mena maũndũ manene. Twakĩra hau rĩ, tũkĩingĩra ka area kangĩ, tũkĩrwo gũkũ nĩ kũrĩ arogi mũno. Ndakwĩra wona gatũra kau ũrĩa kahana. Rĩu ona ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ona gaturi ya Mũrang'a ĩkĩrĩ ngumo mũno. Hey, ndathire kũndũ niĩ evangelist gwĩka ng'ano. Ndaingĩraga nyũmba ngaigua guoya. Ndaikire rũgano rũmwe ngĩũra. Ona gũkĩrĩ matũra mekuo thĩinĩ wa Mũrang'a andũ morire. Nĩwona gaturi ĩyo wauga? Tondũ niĩ mũciĩ wa mbere ndambire ngĩingĩra, ngĩkora mũtumia ena kĩronda kiumĩte kũndũ ta haha nginya ta haha, aikarĩte handũ, na aikarĩire gatĩ ũguo arandora ũguo, na nĩwe ndathiĩ gwĩka interview. Wacoka wona nyũmba ĩrĩa maraikara nĩ nyũmba ya ndoro gũkũ thĩ nĩ mĩanya. Ũkona mbĩa ciahiũka ũguo. Hĩ, ngĩũria mũthuri, gũkũ nĩkuo tũraingĩra. Caitani rĩ, na mathĩna rĩ, Ta imagine. na maũndũ moru rĩ, nĩ atwaranaga namo. Tondũ caitani nĩ egũkũrĩithia takataka. Nĩguo. Caitani nĩ egũkũrutithia wĩra wa wana. Kwana ũkahingo ĩmwe gĩkomba mũtumia akagwa arĩ na kĩbeti, gĩkahingũka na kamũkebe ga kacuku kaihũire mai nginya mathugumo. Taigua. Rĩu rĩ, tũtikarore o arĩa marĩ rimuraiti-inĩ marerwo nĩ atongu magĩte indo. Ona arĩa maragera ngero rĩ, angĩ matirĩ. Na by the way, nyambe njokerie haha kĩũria kĩu tondũ nĩ njiguaga andũ aingĩ makĩnjũria, Simon, nĩkĩ kĩgiragia ũthiĩ wĩkĩre interview mĩciĩ kwa andũ? Kuma hĩndĩ ĩyo ndaugire niĩ ndigathiĩ kwa mũndũ. Rĩu rĩ, wathiĩ he mũhunjia ũmwe twahunjagia nake, etagwo Gabriel. Na nĩ heanĩte karũgano kau haha. Gabriel rĩ, akahonoka mũtumia arutaga wĩra wa kĩrabu. Agakorwo nake nĩ arĩa maragĩrio. Nĩ kũrĩ andũ mahuana ũguo, mũndũ ti mũhonoki, no nĩ aheagwo ũhoro nĩ Ngai. Rĩu mũtumia ũcio akĩhonoka, makĩoyana na Gabriel makĩanjĩrĩria gũthiaga huduma na kũu nja. Rĩu rĩ, magathiĩ rĩmwe na gũkũ Ikamba, makahudumu ũrĩa mũndũ athiaga kũhuduma ũguo ũrauga mĩciĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩti mĩtĩ megũgĩthiĩte kũrutana takataka icio. Magĩcoka rĩ, magoka magatiganĩra na Kamuru, Joska. Mũtumia akera mũthuri ũyũ atĩrĩ, pastor, tiga gũthiĩ, mathiaga kũndũ kũngĩ. Meranaga mathiĩ marute ndaimono ciĩ kũndũ kũngĩ. Mũtumia akĩmwĩra tondũ tũrĩ anogu mũno rĩ, nĩ tũtige gũthiĩ ũmũthĩ twambe tũhoe thikũ ithatũ nĩgetha tũgĩthiĩ mũciĩ ũcio tũkorwo twĩna hinya. Ĩĩ nĩguo. Ũyũ mũhunjia akiuga, hapana, mi niko sawa. Mũhunjia he hingo ũkoragwo wĩ mũnogu, ũkaiguaga ona ndũrenda ũndũ ona ũmwe wĩgiĩ kũhoya kana kũruta igongona na rĩmwe. Ĩĩ nĩguo. Kwarĩ ithaa rĩu rĩa ithaa rĩa thaa thita thaa mũgwanja. Ũrĩa mũtumia akĩinũka ũyũ akiuga ndathiĩ kũruta ndaimono kũu. Kwarĩ kũndũ kwĩna manyau ma ũngoma. Mũthuri ũcio athire akĩruta igongona na rĩkĩrutĩka na rĩkĩmũchallenge mũno. Nĩ agĩcoka agũire bara tĩri-inĩ. Nĩwona bara ici cia gũtonya na kũu Joska cia tĩri? Tĩri-inĩ agũire aringĩkire arĩ barabara thaa mũgwanja akĩgwa na mũniũrũ tĩri-inĩ. Ndaigua. Rĩu rĩ, nĩ ahiana tarĩ koma. Kana nĩ tũkiuge nĩ arahuhia. Nĩguo. No mũniũrũ wĩkĩ? Wĩ tĩri-inĩ. Akorirwo hau. Can you imagine? Rĩu rĩ Nĩ evangelist niĩ nĩ thiĩte handũ na ndiendaga kũruta wĩra ũcio ngoma ndakone ta ndĩramũtambũra ĩ. No he kũndũ ndathire no nona ngĩcoka tondũ tuokire gwĩ gũtuku mũno mũthenya ũyũ ũngĩ ndaragia. Arabu rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraturwo nĩ mũmero. Ũndũ ũyũ ũrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya. Na ndũraga njĩraga andũ ũguo andũ makangararia. Rĩmwe ndanaria ũhoro wa mũtumia ũtindaga agĩtũkocoa gũkũ mĩtandao-inĩ ngiuga nĩ ahoyaga caitani na nĩ arutaga sacrifice. Rĩu nĩ hingo ndĩrona ũhoro wĩ mũnene mũno ũmũthĩ. Kũndũ aingĩrĩirwo mũno anga nĩ igongona aneka na tũtimũĩ no nĩ agagĩtangathwo kũrĩa anatũra. Andũ mũhunjia nĩ marutire sacrifice na ũcoke ũmenye mũndũ ũrutaga sacrifice gũkũrwo nĩ wendi nĩ kwĩrutĩra. We mwenyewe. Nĩ kwĩrutĩra mũhunjia tondũ rĩrĩ nona ithĩramu rĩhoyaga ta maita matano mũthenya. Nĩguo. Ũngĩenda kũmenya mũithĩramu ĩna ngathĩ mũkinyanĩru rĩ, nĩ mũithĩramu ũhotaga kũhoya maita macio Matano. Matano. Ũngĩkora mũithĩramu ũraremwo nĩ kũhoya maita matano arahoya maita mana rĩ, mũithĩramu ũcio rĩ, ũmũrie kĩũria na niĩ nĩ njugaga nĩ nyuaga cukari ũguo wakwa he cukari niĩ nĩ nyendaga kongererwo. Ti kwenda nyendete ngogoyo niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũrĩa cukari ũthiaga thĩ. Na nĩ njiguaga ndĩ sawa tondũ nĩ hotaga gũcontrol nĩ Ngai rĩrĩa mũno ũndũ ũcio wathiĩ. Rĩu no igua. One thing I'll say is this. Mũhunjia we mũhonoki ndikwaria ũhoro wa gũthiĩ kanitha, nĩ ngwaria ũhoro wa gũthoma maandĩko, nĩ ngwaria ũhoro wa kũhoya, nĩ ngwaria ũhoro wa kwĩrutĩra mbere ya Ngai. Nĩguo. Nĩ he maũndũ mamwe ũtagĩrĩire gũkorwo ũgĩtindanĩra namo nĩgetha ũthiĩ mbere ya Ngai. Na nĩ Bibilia yugaga ũrafinish itunda la shetani. Ũkoroku? Ti ũkoroku kũrĩa mũno. Tũhũthĩre language ĩrĩa njega. Ũkoroku rĩ, no ũkorwo wĩ mũkoroku na ndũrona kĩndũ kĩu gĩa gũkorokera. He mũndũ ndĩronire ekĩrĩte irio kĩhũba, irio nyingĩ mũno mũno. Na nĩ mũndũ wĩ kanitha ndĩraigua atĩrĩ, haha harĩ ona Ngai. Ũkoroku rĩ, Bibilia yugaga nĩ itunda rĩa caitani. Ũguo nda yaku ĩkĩnenehe rĩage too much rĩ, ona yo no sacrifice yake ya mũthemba. Nĩwanyita? Nĩ ũra worship irio. Yes, no, nĩ itunda rĩa caitani. Ũguo in you, there is something that is supposed to be done. Na ũndũ ũyũ gũtuĩka ndani rĩ, nĩ harĩ makinya ũrendwo ũbatare ũkinyũkie mbere ya wega-inĩ ũcio wa Ngai ũrĩ. Tondũ ũngĩtara mũndũ ũrĩa, nĩ tũheane na ngerekano na cukuru. Mũndũ wĩ standard 4 rĩ, ndangĩringithanio na ũrĩa wĩ 1. Nĩguo. Mũndũ wĩ standard 7 ndangĩringithanio na ũrĩa wĩ 5. Niĩ rĩ, nĩ ndendirwo rĩmwe njokere nyambe heane ngerekano naniĩ. Ngĩcokerithio kĩrathi nĩ baba form 1. Ndacokerithio ngĩtuo prefect. Prefect rĩu nĩ hingo ndĩraririkanire mũthenya ũcio ũngĩ njĩrage mũtumia wakwa nĩ ndatuĩka prefect mweri ũmwe cukuru. Rĩu ndatua prefect rĩ, ndiũĩ kwandĩka marĩtwa ma gĩthũngũ. No aigua arĩa macokera nĩ mangora. Na nĩ ndatua prefect. Nĩ njũĩ gũthoma. Ndũĩ. Ndarutirwo wĩra-inĩ ũcio wa prefect. Anga kaũnene ndanagĩa cukuru nĩ kau. Haya, harĩ ũndũ ngwendaga kũrehe haha. Saimo Keita rĩu mũndũ no akorwo arĩ devil worshiper, akũrwo. Nĩguo. Na wakũrwo ti kuga nĩ wakinya mũico atĩ tondũ nĩ ndakũrutĩra igongona kana warutĩrwo igongona nĩ ndungata ya Ngai. Nĩguo. Nĩ haranindi commitment na kĩrathi. Nĩ haranindi, na nĩkĩo wonaga tũgĩcindwo nĩ andũ a Katholeki. Tondũ mũkatholeki aikuipagwo na kĩrĩa moĩ. Mũndũ ũcio akĩgimara agatwarwo ikinya, ikinya, ikinya agatonywo wĩtĩkio-inĩ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio kũmũcomora kana kũmũruta hau rĩ, nĩ wĩra. Rĩu naho haha rĩ, mũndũ anakorwo arĩ devil worship ahonokete rĩ, Ngai ndangĩgũ transform na mweri. Nĩ ũra need commitment yake. Rĩu rĩ, andũ aya mahoyaga ngoma na arĩa marutaga sacrifice rĩ, magongona macio nĩ mamwe. Tondũ ũngĩtara kwa Ayubu rĩrĩa erirwo ciana ciake ciothe nĩ ciathira rĩ, nĩ anga akĩrĩ Ngai waninire? Aca. Nĩ caitani. Bauga reke ndĩmũgerie. Githĩ wĩra ũcio to warutagwo ũkĩanjĩrĩria? Haya, ũngĩtwara Elijah akĩra andũ a Ngai cia Baali tũrute igongona tuone na anabii nĩ ũkũiguo rĩ, no aiguirwo nĩ Elijah thutha wa gũkorwo aikarĩte haha ihinda inene. Rĩu rĩ, ũngĩũria mathaa marĩa Elijah etereire haha nĩgetha arute sacrifice ĩyo makĩinaga makĩhoyaga ngoma ciao rĩ, nĩ ihinda inene. Nĩ harabatara onawe ũingĩre kĩrathi, ũrutwo na ũkũrwo. Ũguo no ũkore mũndũ ahonokete ũmũthĩ, agacoka agakorwo ti mũgima, akanjia kũrutwo sacrifice ĩrĩa ĩkaga atĩa? Tondũ wĩra ũrĩa mũndũ oĩ nĩ arĩhũthĩra ya kũruta na ihenya mũno. Ta rĩu mũici, tũgĩre he mũthuri ũmwe ekire ũguo gwitũ ĩ. Etagwo wa Kabuco. Okay. Arĩ pastor. Ĩĩ. Tene atanahonoka arĩ mũrebi na nĩ arũaga kĩrabu mũno. Okay. Ahonoka rĩ, nĩ wa handũ hetagwo Kĩambogo. Ĩĩ. Nĩ Kĩambogo na Mũiciringĩri. Ehe. Agĩkorwo na kanitha mwega mũno. Ĩĩ. Arĩkia kũhonoka. Ehe. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, andũ magĩũka nĩwona ũguo kanitha cia gĩcagi ikoragwo ihiana kĩrathi. Na idea ya kĩrathi ndĩkoragwo ĩ njega kanitha. Waka ta gĩkĩ rĩ, Ehe. akaiha harĩa tondũ ũngĩingĩria andũ maiga raini mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ, Atĩ kĩrathi shaitani kanitha atĩa? Kanitha kũhiana kĩrathi. Ta rĩu ũngĩthondeka kanitha haha ũngĩkĩra kĩgongona ha? Ona ndingĩthondeka. Nĩ kuga, nĩ for example, nĩ ngerekano haha, ndwagĩrĩire haha. Wagĩrĩire harĩa kona-inĩ haha gatagatĩ. Nĩgetha eherie andũ maingia cukuru. Shaitani nĩ okaga kũmeci na andũ. Nona? Nona ndiũĩ kana nĩũthiaga kanitha ta rĩu kwanyu nĩ kũrakũrinwo na atumia na athuri matiriganagia. Maikaraga kando kando. Maikaraga kando kando. System ĩyo nĩ ya cukuru. Okay. Na nĩ ũgwati mũno, nĩ ĩrehage ũkombo thĩinĩ wa, nĩ ĩrehage mentally kũnyitwo. Oh, nĩ Arĩ ũndũ ngwendaga gũkũhe ũhoro wa mũndũ wĩtagwo mũcio pastor ngũkũheaga. Akĩingĩrire kanitha, haha he mũrango na harĩa he mũrango na harĩa thutha. Ũguo rĩ, pastor agĩũka gũtonya atonyagĩra haha, nĩ hena mĩrango ĩrĩ. Nĩguo. Kĩgongona tikĩo gĩkĩ? Hagĩũka mũgũrũki agĩũka agĩtonyera kanitha agĩikara harĩa gĩtĩ-inĩ. Aikara harĩa gĩtĩ-inĩ rĩ, athire thutha. Athire harĩa thutha. Marĩkia kũhoya ihoya rĩu rĩhoyagwo rũcinĩ andũ mahingĩra kanitha rĩ, mũgũrũki ũrĩa akĩrũgama na igũrũ. Ndarĩ harĩa? Akĩarĩria mũndũ wa mbere, nona raini mwena ũyũ na mwena ũyũ. Akĩhũra mũndũ wa mbere kobi. Akiuma orĩte. Ũyũ ũngĩ akĩona tarĩ itherũ mwena ũyũ, akĩhũrwo kobi nake akiuma ekĩte atĩa? Orĩte. Pastor aikarĩte haha rĩ, ona ndakoretwo aingĩra mathabahu-inĩ. Harĩa aikarĩte ũguo nĩ kũrĩra arĩraga. Nĩwona itĩ iria cigagwo mbere harĩa mũhunjia aigagĩrwo harĩa thĩ nĩgetha acoke ambate, ti othe mekĩraga itĩ haha kanitha-inĩ harĩa mbere. Mũhunjia ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndonire mũgũrũki ũcio agũtha mũndũ wa mbere, akĩgũtha wa kerĩ, akĩgũtha wa gatatũ, akĩgũtha wa kana. Akire agĩita maithori. Akĩra Ngai, nĩ ndagũthaitha ũteithie tu mũgũrũki ũyũ ndakahutie, tondũ we nĩ ũramenya ũrĩa ngũmwĩka. We nĩ ũnjũĩ ndĩ kĩrabu. We nĩ ũnjũĩ ndĩ kĩ? Ndĩ kĩrabu. Ngai ũteithie tu mũndũ ũyũ ndakahutie, mũgũrũki ũcio ndakahutie. Arĩraga anjĩra ndaitaga maithori. Ndĩrona ndũrũme ng'ombe ciho yonaga mũndũ agĩũka anjagĩrĩirie kũhuria ũguo no rũme mũingĩ mũno. Nĩguo. Mũgũrũki ũcio okire akinya hau arĩa akĩmũrora akĩmũhĩtũka akĩgũtha mũndũ ũcio ũngĩ warĩ hau mbere. Ndaririe. Nĩguo. Rĩu anjĩraga niĩ ona Ngai nĩ araiguire. Nĩguo. Tondũ makwa mũgũrũki ũcio nĩ arahutirie. Haro ĩrĩa ingĩramuonirie ndarĩ ona tayo. Nĩguo. Nĩ Ngai wamũigua kana nĩ caitani? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩguo. Rĩu haha rĩ, naho nĩ harabatara rĩrĩ, kando na mambo yote rĩ, wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩ? Nĩguo. Tondũ Simon K, sacrifice no nginya tũrĩrutwo. Sacrifice. Sacrifice lazima. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe rũcinĩ. Na nĩ ngwaria ũhoro wa mũtumia ũcio tondũ ona ndiũĩ kana nĩ athikagĩrĩria platform, no no ngũhope nĩ athikagĩrĩria tondũ wanjĩrire anyonire gũkũ. Anjĩra ndĩrenda ũhoere. Niĩ ndanjĩrĩirie wĩra wa Green Grocer. Nĩguo. Na maica makwa nĩ mathiĩte ũru mũno. Ndamũria nĩ ũrĩ mũthuri, anjĩra ĩĩ. Anjĩra maica makwa mathũkĩte mũno tondũ Green Grocer ĩyo ndanjĩrĩirie rĩ, ngĩrwara, ngĩrehe my sister oke anyitĩrĩre. Nĩguo. Ndarehe my sister oke anyitĩrĩre rĩ, niĩ ngathumbũragwo nĩ mwĩrĩ. My sister nĩ aranduu wega na nĩwe ũtuĩkaga answerable rĩrĩa mũthuri wake arenda kũria ũhoro wĩgiĩ ũrĩkũ. Nĩguo. Na wĩra ũcio nĩ mũthiu mwega biũ, no ũroragwo nĩ mwarĩ wa nyina. Nĩguo. Na nĩwe wanjĩrĩirie, na nĩ wa mũthuri wake. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ingĩthiĩ hau wĩra-inĩ ũcio no kũrwara njĩkaga atĩa? Ndwaraga. Rĩu ndamũria ũrenda atĩa? Ndĩrenda ũnyitĩre na ihoya. My sister eherio handũ harĩkũ? Hau. We no wĩtĩkĩre? Ĩni. Ndingĩhoya. Nĩkĩ? See this. Ngwenda gũkũhe ngerekano haha. Nĩwona haha metha-inĩ ĩno? Ũngĩkora raini njorete karaini gaceke kaigana ũguo rĩ, kaumĩte haha nginya haha, ngwĩre ũcore karaini kangĩ kanene gũkĩ, karaini nyihĩria, ngwĩre thondeka karaini kanene gũkĩra karaini gaka. Ũngĩka atĩa? Karaini kau nĩ gaki? Nĩ ngerekano ndakũhe. Gaka nĩ karaini njorete kuma haha gakarehe nginya haha. Ngwĩre atĩrĩrĩ, thondeka karaini kanene kana nyihia karaini gaka gakwa. We wĩ mũgĩ rĩ, kendige gũtinda ngĩkũria ciũria tondũ tũtikwarĩtie ũrĩa ũngĩcokia. Nĩ twakora njorete karaini ũguo, nĩ tuge karaini gaka nĩ kwa maica makwa. Ũngĩrwo nĩ mũndũ oke akwĩre nyihia karaini gaka, kũrĩ mũndũ ũngĩoya duster athagatharie. Nowe nowe karamu ũcore karaini karaihu gũkĩra karĩkũ. Gaka nĩkĩ wageka? Wagatigwo hau no rĩu gatirĩ Nĩ kĩrĩa. Kanini wacora kangĩ karaihu. Mũndũ ũrĩa ũraheana ngerekano ĩyo, tondũ ndamĩonete mitandao-inĩ rĩ, augaga rĩu ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo. Niĩ ndakora mũndũ ta Saimo augire ageretie agakinya ha, niĩ handũ ha njũke nyende kũmũkĩra rĩ, handũ ha ndĩmũkĩre ndĩrenda gũtharia gaka Gũtharia gake. Gaka gake. No njagĩrĩirwo nĩ gũthondeka karaini gakwa naniĩ handĩ mũhĩtũ. Rĩu ũyũ mũirĩtu nĩguo ahuana na mwarĩ wa nyina. Mwarĩ wa nyina nĩ blessed, nĩ mũrathime mũno wĩra-inĩ ũrĩkũ. Ũcio. Rĩu kũnjĩra tũhoe mahoya mwarĩ wa nyina eherio kũu athiĩ biũ. Ndamwĩra nĩ aikaraga gwaku, ĩhĩ, nĩ arutaga wĩra wa ũcio, wĩra ũcio no uge na thirĩ gwaku, ĩhĩ, no nĩ aũrutaga wega mũno. Amba ũtige mũtumia ũcio, kwendaga ahoe nyingate mwarĩ wa nyina kũu na ihoya. Ũcio nĩ ũchawi. Ũcio nĩ ũrogi. Ũcio nĩ ũrogi. Nyingate mwarĩ wa nyina kũu na kĩ? Ndikũmenyitĩte na njĩra ĩyo. Nyingate mwarĩ wa nyina kũu na kĩ? Na ihoya. Na uchawi. Ndamwĩra mũndũ ũrĩa mũru rĩ, na mũndũ ũrĩa wĩna ndaimono rĩ, nĩwe. We nĩ ũrabatara gũkũmĩrwo ngoma. We nĩwe ũrabatara. Ndamwĩra imũhonokia, anjĩra ca. Ndamwĩra thiĩ ũmenyane na Kristo. Ihoya rĩu ũrenda kũhoya rĩ, ti rĩega. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ andũ aigana makoretwo makĩigĩrĩra ihoya igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ na ũguo? Nĩ andũ aingĩ mũno. Kwanza andũ ahonokire thikũ ici nĩ maumire rĩu level ya kũhoya, makĩingĩra level ya witchcraft. Ũgũrũki. No, no, na nĩ ũrogi wa rĩrĩ. Niĩ he mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, na ndikariganĩrwo. Na morania mũthuri, mũndũrũme, ona ti mũthuri wa mũndũ, nĩ mũndũrũme. Morania mũndũrũme rĩu, mũtumia ũyũ ndaiguaga akiuga atĩrĩ, nĩ kuga arauga nĩ tondũ nĩ hoyaga Ngai Macaimo, ndĩrahoire Ngai ndĩ njaga, ndĩrera Ngai ũguo anjonora, nĩ ndoka mbere-inĩ yaku na gĩconoko gĩkĩ, onake mũconore ũguo. What is that? Na nĩ mũtumia ene araconora mũtumia ũrĩa mwene mbũri, mwene wa mbũri kũu rĩu rĩ. Nĩ mũthuri mararwĩra marĩ erĩ. Ona Nĩguo ndauga mũthuri ũyũ ti atĩrĩrĩ, wa mũndũ. Mũhoi wa mũhoi arĩ njaga nũ? No nĩ ta No, rĩrĩ na nĩ ta rĩu erĩ gũtirĩ worĩa. Gũtirĩ worĩa. No rĩu nĩ maratunyana tondũ ena kanyamũ. Rĩu ũyũ ahoe njaga. Akinyĩte Bible. Ũcio nĩ mũgũrũki. Nĩ ũcio ti Ũcio ti mũganga. mũrogi. Ũcio nĩ mũganga. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa twĩ nao rĩ, thĩinĩ wa society rĩ, aingĩ mahuana atĩa? Ũguo. Na hakinya hau rĩ, Ngai ndarĩ ho. Rĩu ngwenda gũkuonia kĩndũ kĩmwe, nĩgetha ume ikinya rĩa gũkorwo wĩ mũndũ petty issues na thinking rĩ, nĩ harĩ makinya wagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia gwa Kristo. For example, ũrahoyaga rita rĩmwe mũthenya kana maita merĩ, no wagĩrĩirwo nĩ kũingĩhia mahoya. Wa kerĩ, ũrathomaga Bibilia rita rĩmwe wiki, ĩ tondũ ta rĩu rĩ, nginya we tathiĩ hwainĩ toria mũtumia waku ĩrĩga kuoya Bibilia rĩ. O mũtumia? Ĩ. Ũcio rĩu rĩ. Ndinakwĩra ũguo na ũru. Ĩ. Matithomaga. Tiwe. Ona niĩ. Tiwe. Niĩ ona rĩngĩ tiga nĩ rĩrĩa rĩngĩ twathoma twĩ haha rĩ, na rĩngĩ ingĩũrwo nĩ gatoro ũtukũ, tondũ nĩ nyingĩraga ngaingĩra TikTok rĩ, ngeyũria, yani ndaingĩra TikTok na ndinathoma ona kamũraini Rĩu niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩu, tondũ nĩ ngĩrĩre kaũndũ kau mũno gagũkore rĩ, nĩ hoyaga tu Ngai. Ingĩingĩra TikTok ũguo, ngĩ-scroll ũguo rĩa mbere, rĩa kerĩ, maandĩko makauma na ndigatinie. Na nũĩ kĩrĩa ĩroragĩra mũno nĩ gĩũkaga hau. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ nyendaga gũ-scroll andũ acio marehaga maandĩko makuũtĩte, tondũ makuũtaga kũndũ kũngĩ ũkaigua ta ũtarĩ wathoma Bibilia. Nĩguo. Nĩgetha ũkũre rĩ, no tuĩke mũthomi wa Bibilia. Ĩyo nĩ stage ĩngĩ. Tuĩka mũhoi wa mũhoi, wongerere mahoya maku. Ĩyo nĩ stage ĩngĩ. Coka tuĩka mũndũ wa kwĩima maũndũ mangĩ nona, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ ekĩraga kĩratũ kĩa goro na agekĩra thuti ya goro athiĩ kanitha-inĩ nĩguo kĩ? Onwo. Ĩĩ, Ngai Ngai eha? Haiya, hakĩrĩ, I am going to tell you this for free. Niĩ hakĩrĩ mũtumia ndaiguire akiuga, niĩ itarĩ na nguo njerũ ndingĩthiĩ kanitha. Ah, rĩu rĩ, for what? Imagine. Kũu nĩ mwathani kana nĩ ngoma? Nĩ kwĩyonania. Nake maandĩko marauga atĩa? Mũtikanathiĩ kĩgongona-inĩ, mũtumia ndagathiĩ kĩgongona-inĩ egemetie kaũndũ ga gũtuĩka nĩ ga kwĩyonania, ona mũndũrũme taguo. Nĩ ndagũra thuti njerũ na nĩ ndĩrenda gũthiĩ kanitha. Ngona nĩ thiĩte na kĩratũ mĩeri igana ũna. Ona ũkoraga angĩ makĩhoya ira nguo ciene, tondũ ti andũ othe me able kũgũra indo. Ta rĩu ithuĩ kũrĩa niĩ thiaga kanitha rĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa, like it's a doctrine, wĩ mũndũrũme no nginya wĩkĩre gabuti gakinyĩte haha, ona kana kanjũ. Mũtumia ndagĩrĩirwo kũingĩra kanitha atarĩ kanjũ. Na ĩno rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũiganania andũ. Na ti ya kũhoya. Ti ya kũhoya. Ĩĩ, tondũ andũ angĩ maugaga nĩ ndĩrekĩrire kanjũ. Aca, ndĩreka ĩno nĩ njĩra ya ABCD. kũiganania Nĩ mũndũ njĩra ya wothe. kũiganania mũndũ No rĩu nĩ wothe. ũkoraga mũndũ atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia na nĩwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kanjũ, no ndũnamĩkĩra ũmũthĩ tondũ wĩna nguo njerũ. Ĩĩ, wĩna Ũrenda nguo njerũ, gũtuonia nĩ atĩa? ũrenda yonwo rĩu rĩ. Arabu dressing code rĩ, nĩ kũbatara kũrorwo mũno, tondũ rĩrĩ, andũ angĩ rĩ, na ndĩranunuhĩte hwaĩ na ndaigua kaũndũ kau, no nĩ nyendete hingo ndĩranunuha thakame njũru ĩkiuma, ĩgakorwo yume ha ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ. Rĩu no aigua gwekĩra harĩ nguo icokete gwĩkĩrwo nĩ andũ ĩ, mũndũ ũcio arũgamĩte gatagatĩ ka andũ rĩ, ũkona nĩ ũramuona mwĩrĩ wake ũrĩa ũhuana. Ah, nĩ Nona nĩ kanitha, ũgakora rĩngĩ mũirĩtu nĩoka, mũtumia nĩoka mbere yanyu ĩkĩrĩte mũbuto ũramũnyita, agacoka agekĩra nguo ĩmũnyitĩte gũkũ igũrũ, nĩ hips arainia amũroreirie na thutha na gũkũ cirika-inĩ. Rĩu ũgakora andũ gũtirĩ ũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ kanitha kũndũ kana iruga mũthiaga, mũndũ akanengerwo harĩa mbere aine, ũkonaga mũndũ ũcio arakũgucĩrĩria na Nĩ ngoma. kĩmwĩrĩ. Ĩyo na Ti rĩngĩ Ngai. ta rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mũhunjia, tondũ nĩ ũnjĩraga rĩ, we wĩ mũtumia na wĩ mũhunjia, no ũgĩthiĩ harĩa pulpit-inĩ, nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte rĩ, kwaria ma rĩ, ũrathiĩ kuonia andũ acio Nĩ ĩra seduce. Rĩu icio nĩ ĩno nĩgetha ũkũre, maũndũ mangĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Maũndũ mangĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũminimize. Rĩu haha ũrakũra. Na haha ti kwĩrwo nĩ Ngai. Nĩwe. Nĩwe ũramenya nĩkĩ ũkinyĩrĩte weherie maũndũ mangĩ, tondũ ta rĩu nĩ ũkuona Saimo, Ngai no akwende mũno we ũguo huana, akwĩre, "Saimo rĩ, ngiri ici 10 rĩ, igĩrĩ nĩ ciaku, igĩrĩ ndĩrenda ũnengere ũyũ, igĩrĩ ũnengere ũyũ ũngĩ, igĩrĩ ũnengere ũyũ ũngĩ." We rĩ, warora ngiri icio 10 rĩ, na nĩ Ngai wakũnengera na ndarakũria kĩũria na ndarakũbuata rĩ, ũkũbatara ũkorwo ũrĩ mũndũ principled mũno na mũndũ ũramenya Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre kũnengere ũcio werwo na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Rĩu kĩrĩa andũ aingĩ mekaga rĩ, ũgũkora mũndũ nĩ waneo kĩndũ nĩ Ngai, na hau nĩho thĩna ũkagĩra. Ũgakora Ngai nĩ akirĩire mũndũ, Ngai nĩ akũnengere ngiri ta 100, akwĩra, "Ngiri ici 100 nĩwe ndehokera ũcirute wĩra on my behalf." Ũguo nĩ woe ngiri 10, ũnengere ũngĩ ũrute wĩra ũyũ na ngiri 10, ũyũ ũngĩ ngiri 10, ũyũ ũngĩ ngiri 20. Tondũ ndikuga ti idea ya Ngai kũiga mbeca bengi ĩ, no ti idea ya Ngai gũkorwo na hasina icio, tondũ Yesu Kristo, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai angĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba rĩ, nĩ tũkiuge handũ ha gũikara thikũ ici rĩ, nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũria? Haya, idea ĩno yakwa ya gũkorwo ngĩenda kũruta wĩra thũkũme mirioni 1 njige ngiri 500 bengi rĩ, nĩ njega, no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ principled angĩkorwo nĩ ũrenda kũmenyana na Ngai. Very true. Tuona tondũ rĩu rĩ, maũndũ mamwe Ngai arabatara ũcenjie mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ta rĩu he kĩndũ twĩtaga flash life. Flash life nĩ nĩkĩ? Wĩna ngari, nĩ warĩkia kũmĩrĩha thirĩ, kana ona ũtarĩkĩtie kũrĩha rĩ, ũkamĩendia, ũgakwamũra thirĩ gũkũ, ũkoya ĩngĩ njerũ. Haya, he mũndũ ũngĩ ndĩiguire akĩnjĩra we ndendaga itĩ ikĩnina gwake mĩaka 10 nyũmba. Ndo ite. Ite. Oh. Ĩĩ, ndendaga ikĩnina mĩaka 10, kana angĩthama athamaga na indo njerũ. Ũcio no mũtũrĩre. Rĩu rĩ, nĩ hekuoneka mũndũ ũcio ũraria rĩ, kana mũndũ ũcio ũreka maũndũ macio rĩ, nĩ mũndũ mũthemba ũ? Nĩ mũndũ mwega kana nĩ mũndũ mũru? Rĩu rĩ, It will depend with your mentality. No nona mentality ĩyo nĩyo Ngai arenda ndiru nayo nĩgetha ũhote kũmũkinyĩra, tondũ ũngĩona he kamwana gokire he Jesu Kristo akĩmwĩra, "Nĩ nũmagĩrĩra, nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndeithagia, njĩkaga ABCD," Kristo akerire, "Thiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni." Katiacokire. Rĩu tũrenda ũke ũhoro wa kwĩima maũndũ mangĩ nĩgetha ũmenye Ngai. Nona Very true. Wĩime Ũguo nĩ maũndũ ũrabatara mangĩ. rĩrĩ. Nĩ ũrabatara nginya mĩrĩre, Nginya taimu, nginya arata, nginya arata, nginya gũthiĩ, nginya kũrĩa ũthiaga, nginya kũrĩa ũrathiĩ. Ta rĩu he mũkawa ndamenyerete kũingĩra ĩ, thiaga kũnyua ndawa. Niĩ ndathiĩ kamũkawa-inĩ kau rĩ, Chai dawa. Ĩngĩ icio twĩtaga ndawa ici itukanagio Ginger, ngoka. Whatever, yeah. Ĩ, no niĩ ndinyuaga ũkĩnjĩkĩra cukari. Rĩu nĩ ndĩhũthĩra, tondũ rĩngĩ nĩ ũkuga ũrugĩrwo mũciĩ hwaĩ-inĩ, ũgakinya mũciĩ ũkarĩa ũkaremwo nĩ kũnyua. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10 ndauma kũrĩa nyuma rĩ, nĩ nyendaga kũingĩra hau ĩ, kwanja rĩrĩa ndĩ Eastland ngaingĩra kuo. Rĩu rĩ, niĩ ingĩingĩra kamũkawa kau, hinya wakwa nĩ gũthira, njiguaga ndathirwo nĩ hinya. Rĩu ũkaigua ĩ mũkawa-inĩ ũndũ ũrĩ comfortable, nginya nĩ wanjĩrĩirie kũnyitwo nĩ toro. Ũngĩkaigua handũ ũrathiĩ Saimo. Na nĩ kĩndũ, nĩ ũndũ ũthiaga gwĩka, ũigue handũ hau waingĩra nĩ waigua ũkĩnyitwo nĩ kũnoga, ũkanogaga ũkaigua he kĩndũ kĩrakũ drain, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kweherera handũ harĩkũ. Rĩu rĩ, kũigua thauti ya Ngai rĩ, nĩ kweherera maũndũ maya makũdrainaga, tondũ gũkũdrain rĩ, kũgiragia ũigue Kristo. Tondũ rĩu nĩwona wathiĩ harĩa watuĩka so drained, ũkaigua ũnogire na ndũramenya kĩrĩa kĩratũma ũnoge. Kĩndũ kĩu wetio na wakorwo nĩ cai ũkũnyua, ũkĩrĩkia kũũnyua ũraigua ũnogire meciria, sorry, ũraigua ũnogire meciria nginya ũrorio uriuma harĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na wauma waingĩra ngari ũkaigua kĩũndũ kĩu gĩeka atĩa? Gĩathira. Hau nĩ handũ wagĩrĩirwo nĩ kwehera, tondũ roho waku thĩiniĩ rĩ, the you are inner person, no araregana na kĩrĩa kĩrathiĩ haha na mbe. Na nĩ no ũkore arĩ ũndũ bani, ũkorwo he kĩndũ harĩ ũndũ ũthiaga na mbere thĩinĩ wa mũkawa ũcio na we ndũramenya. Ona rĩrĩ, ona arata, Ah, ĩĩ. gũkĩrĩ arata ta rĩu niĩ reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ ingĩtindania nao na tũtikwaria mũno. Ta rĩu naigua ũguo tũraria ĩno, niĩ mũndũ ona no oke aikarĩre hau twarie ũguo tũraria, no ngiuma haha kũigua mũtwe ta ũrenda kumana. Ndũrenda story nyingĩ nake. Rĩu rĩ, we rĩ, wĩ wĩra-inĩ waku nĩgetha mũndũ ũngĩ erute. No he mũndũ ũgũka na mapepo haha ĩ, arĩkia kwaria ũri ũriuma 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 ariuma rĩ, ũthiĩ. Nĩkĩo wonaga akũrinũ magĩtheria nyũmba mũndũ auma. Very true. Ndikwĩra he mũndũ wĩraga ũka ũguo tũgacũnga ithuothe. Arabu- Nginya ndĩ haha cuti-inĩ. Rĩu rĩ na we nĩwe ũrahonji na nĩ ũcũngire. Ona aya angĩ ona nĩo manjĩraga. Ona mũirĩtu ũmwe nĩwe wanũtire, njĩre Saimo he kĩndũ wanũti we. Niĩ kuma rĩrĩa ũcio ngire, niĩ ngĩambirie kũigua toro hau. Toro gũkoma inyuothe. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũramũ control, na ũmenye ndaumĩte hinya-inĩ wa ũcaitani arĩ o kuo, no nĩ arenda gũgũtega ũkĩre mwena ũyũ, tondũ nĩ arona ta ĩkĩ nĩ ũrabatara wĩime arata angĩ. He ngari ĩmwe ĩtagwo ISIS, ISIS. ISIS. Ndageririe kũgũra ngari ĩyo ndĩna mbeca. Rĩtwa rĩu ona ndacikĩrema. takĩrĩ rĩega. Niĩ ona ndiũĩ Ndũrĩ gĩtũmi ũĩ. nĩkĩ ndageririe kũgũra ngari ĩyo ĩkĩrema na ĩgĩka atĩa. Ĩkĩrema. Niĩ ngĩũria Ngai nĩkĩ, akĩnjĩra tigana na ĩyo, ndikwagĩrĩire, ti yaku. Kĩndũ gĩa kerĩ, ta rĩu niĩ nĩ ngirĩtio nĩ Ngai kũgũra motorbike. Ndingĩgũra ndũng'ũ, we ndũrĩ wa kĩrathi kĩa motorbike na ndũkanagũre. Na rĩrĩa ndarekiukire ndagũrire motorbike Saturday, ngĩgũthwo Sunday. Rĩu rĩ, he maũndũ Saimo ũrendwo wĩime. Gwĩ kũndũ ũthiaga, gwĩ kũndũ kũrĩ andũ mũikaranagia nao matagĩrĩire gũkorwo mũgĩka atĩa. No nona indo ici tũnyuaga, ta rĩu ona nduka ici tũingĩraga ũkagũra kĩndũ hana, hakĩrĩ handũ ũngĩkorwo ũkĩgũra kĩndũ na wathiĩ nakĩo nyũmba ũkaigua kĩndũ kĩu ona hau ũgũrire rĩ, ndwaigua wĩ comfortable. Very true, very true. Nona hau thamiri yaku ũraigua ĩkĩrega rĩ, eherera, tondũ gũkũra gwaku rĩ, nĩ Ngai rĩ nĩ arabatara ũmũrũmĩrĩre. Nona ngui, ngui ĩno ngui ĩngĩũka, ta rĩu mũndũ angĩenda kũnjaria rĩ, na ndaramenya harĩa ndĩhithĩte gũkũ institution-inĩ ĩyo rĩ, egũka o haha, aingĩre ngari-inĩ yakwa, anungĩrithie ngari harĩa ngui harĩa ngũikarĩte, ĩrwo search. Ngui ĩthiaga na thaha ĩkaruta mũndũ harĩa rĩ. We nawe rĩ, nĩ ũrenda ũrũmĩrĩre thaha wa Ngai. Na ũngĩũrũmĩrĩra ndũhĩtagia. Warũrũmĩrĩra nĩ ũgiragio maũndũ maingĩ mũno, mũhunjia. Ta rĩu rĩ, ndiũĩ kana evangelist no ũrirĩti na ũndũ ũyũ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na andũ rĩngĩ mũrutithanagia wĩra ũmwe, na andũ aya mũrutithanagia wĩra ũmwe rĩ, nĩ andũ mũikaranĩtie nao makĩria ma mĩaka 5 kana 10, no mũtirĩ mwaingĩrana. Ũgeragia ũkaremwo. Yes, nĩ nĩkĩ? He maũndũ andũ acio mekaga ĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ũkĩrũmĩrĩra thaha ta ngui rĩ, makarega gwĩka atĩa? Tondũ wambe ũmenye, ngui ĩyo no ngĩmĩringĩria matahĩko mayo, mĩringie na nyama, ndĩngĩrĩa. Ona ĩ stupid ũguo, kana mai mayo, ona ũmĩringĩrie na nyama, ndĩngĩrĩa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ĩraigua thaha. We mũndũ rĩ, nĩ maũndũ maigana wanekwo matagĩrĩire na ũgakoraga nĩ ũreka? Ĩĩ, ndakwĩra. Nĩ nĩ maigana? Mũndũ ũgwĩka maũndũ matagĩrĩire na ũgakoraga mũrĩ o nake. Ĩĩ, na ndũramaka mũndũ areka maũndũ moru na nĩwe areka, no ũgatuĩka nĩ wamuohera na ũkamũcokia raini-inĩ yake, raini-inĩ yaku. Nĩ tũrũmĩrĩre Ngai na rĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũcoke tũtige gũtuĩka andũ superstitious, tondũ na mandũ matuĩkire ta arogi. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, mahĩtanĩtie na mwana wake, ona ndarenda kũmuona. Ndĩramũria nĩkĩ mwĩkanĩte, anjĩra ĩhĩ, anyonaga akanuma. Mwana wake? Ĩĩ, kana ndamwarĩria karinga kanua. Saimo, mwana atangĩkorwo arĩ mũremi, he gĩtũmi kĩngĩtũma mwana waku ũmwĩte akũringĩre kanua? Nona he gĩtũ ũngĩkorwo ũikarĩte wega thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩ ũkũmenya kĩrĩa kĩratũma mwana ũcio either akorwo nĩ aingĩrĩirwo nĩ ndaimono ya mũthemba kana caitani wa mũthemba. Kana hakorwo he kaũndũ we wĩkĩte gatagĩrĩire, mwana ũcio ageka atĩa? Akamenya, ũkona nĩ arakwĩima kĩ gĩtĩo, tondũ na ciana andũ arĩa twĩnao ihinda rĩrĩ rĩ, tio arĩa ithuĩ twarĩ kuo. Nĩguo. Twĩna andũ ogĩ ũru. Twĩna andũ angĩ makĩrĩtie kwa ũgĩ, atĩ mũndũ ũcio nĩ aragwĩka, nĩ aragũstudy ũguo, akamenya umĩte ũũ, wathiĩra haha, agagũkirĩra, no ahotaga kuona akirĩte ũguo, ũkona ta atarĩ ũndũ areka atĩa. Bas. Wa kerĩ, ũcaitani nĩ ũhoetwo nginya nĩ ciana. Especially cia nginya cia high school. Twathire ira na kamjukuu gakwa ĩ, ndwarithĩtie ngari ya gĩtĩ gĩa thutha rĩ, mũndũ aroka aratũingĩra ũru mbere na ngari. Nonaga ũrĩa mũngiuga rĩu ũcio arĩ na caitani ĩrĩkũ. Kahĩ kau gakwa karanjĩria akona dragon. The dragon. Na kena mĩaka 4. Kai. Nĩ karamenya. Kanjĩrire ce akona dragon, na karũgamĩte haha thutha wa gĩtĩ gĩakwa haha. Karaugire akona dragon. Nako gatiramenya nĩkĩ gũthiĩ, no mũndũ ũcio nĩ atũingĩra ũru na ngari. Nĩguo. Karaugire akona dragon. Dragon githĩ ti spirit ya caitani? Githĩ ti kĩũndũ kĩa ũcaitani? Mwana nĩ areka atĩa? Mwana nĩ aramenya. Ndiũ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe ĩ. Mwana mũnini rĩ, especially ciana ici cia ngenge rĩ, angĩnyitwo nĩ mũndũ wĩna maũndũ make rĩ, mwana ũcio ndakona thayũ, arĩraga. Tũrarĩraga. Mũndũ wothe, mwana wothe mũnini ũtakĩrĩtie, ũtakinyĩtie handũ ha gũtuĩrwo itua nĩ Ngai, nĩ makoragwo me sensitive Very in the true. spirit. Ũguo ona hangĩingĩra mũndũ ũtarĩ mwega rĩ, nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ anjĩrĩria kũigua, haha rĩ, ti hega. Nake mwana angĩkorwo nake nĩ nyina na ithe nĩ maikarĩte na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, nao matiendaga andũ arĩa maikarĩte wega thĩinĩ wa Ngai. Nĩguo. No rĩrĩ, tũkwarĩtie ũguo tondũ sacrifice, tũkwaragia ũhoro wa sacrifice. Na niĩ nĩ njĩrĩga kwario mĩtandao-inĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ, kũngĩkua kwanyu mũndũ ũmũthĩ, ũko ũrĩa Ngai arathimĩte, kwagĩrĩire kũnina mĩaka 5 gũtarĩ gwakua mũndũ ũngĩ. Okay. Ũngĩona gwakua mũndũ ũmũthĩ gũgĩkinya mĩaka 3 nĩ gwakua ũngĩ, kũu kwanyu kwĩna mũhoi ngoma. Straight. What do you mean? Yes. Straight. Ũngĩkua mũndũ ũmũthĩ, ũko ũrĩa Ngai arathimĩte, shika vizuri, ũko ũrĩa Ngai arathimĩte, agĩrĩire kũnina mĩaka igana? Ũngĩangĩka. Ũtarĩ gwakua mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ũko ũcio. Tigai kũmakio nĩ gũtũra, gũtũra nĩ Ngai ũheanaga matukũ. Rĩu ũngĩona kũndũ kũrakuo ũmũthĩ mĩaka 5 gũtathirĩte nĩ gwakuo ũngĩ, kuna mtu kati yao. Yeah. Kuna? Na lazima watu wakae wakiwa wanajisikia. Tondũ niĩ ngĩheo kĩoneki kĩu rĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai anjĩrire, no ũndũ ũyũ waragie tondũ wĩkuo. Kĩndũ gĩa kerĩ Saimo nĩ mbeca. Hey, mbeca. Mbeca ici wonaga ikĩheanwo ũguo. Bwana, siangalie. Ni bei moto. Ikisha bei moto, sasa ndio ndio ndio. Ĩno ĩ, he mũthuri ũmwe ĩ. Mũthuri ũcio mũtumia wake nĩwe tũraine nake na nĩ wa Kareni. Mũthuri ũcio arutaga sacrifice o ũrĩa kwahoteka. Agũraga ngari njerũ o mwaka. O ngari njerũ mwaka. Rĩu ũraruta sacrifice nĩ ũndũ wa Amba ũtige, arĩ hinya-inĩ wa caitani. Mũthuri ũcio nĩ arĩ kanyũmba gwake. Akoragwo akahingĩte ũguo, gakoragwo na nyoka gatangĩingĩrwo nĩ mũndũ Gatangĩingĩrwo nĩ ũngĩ. mũndũ. Rĩu rĩ, mũtumia akahonoka na mũirĩtu makahonoka marĩ erĩ. Nĩguo. Mũthuri akaigua hara ĩno, nĩũĩ no nginya wahonoka mwena ũyũ nake ngoma noke Ngai nake wagwĩra mwena ũyũ nake Ngai akarehe mwena ũrĩa. Nĩguo. Mũthuri ũcio nĩ arutaga sacrifice ũrĩa gwĩka atĩa? Kwahoteka. Rĩu kũngĩkua itũra, ta rĩu angĩmenya gwaku nĩ area ĩno nĩ gũkuĩtwo mũndũ na nĩ okaga rĩngĩ nĩ okangaga, kana ona akorwo akĩnyua njohi area ĩno, kana nĩ athiaga kũndũ agakora haha nĩ harakuire mũndũ na ndamũĩ, nĩ ũkũigua agĩtonya gũkũ na nĩ ekũheana mũcumarĩ wake. Mbeca icio meragwo maheane kũndũ ta kũu kũrĩ andũ aingĩ. Nĩguo. Wakorwo nĩ thukuru wa ciana, no ndũkanahe mũndũ individual mbeca. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩragwo gũkombere mbeca, ũmũhe mbeca nĩ wagĩte cia kũrĩa, agakwĩra ndangĩona na nĩ arona wĩ mũhũtu na atiga wĩna thĩna rĩ, Wĩyũrie kĩũria, mbeca icio ciake ihuana atĩa? Rĩu thĩinĩ wa ukoo wothe ũkoraga nĩ gwakua mũndũ ũmũthĩ, ũkĩnina mĩaka 5 nĩ gwakua ũngĩ. Gatagatĩ-inĩ gaka kuna mtu ana sacrifice wengine. Full stop, we like it or not. Na ndũrĩ wona ũndũ mũũru rĩmwe na ũndũ ũcio ndanawaria haha. Mũtumia wakwa akaingĩra classmate, ngamera nĩ mũrafanyiwo sacrifice, ndangĩnjĩtĩkia. O ĩrĩa Rĩrĩa wanjĩraga makuire rĩ. Moragagwo ũmwe kwa ũmwe. Ĩĩ. Niĩ ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka mwega rĩ, nĩ kwehera thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ ũcio. No kwehera niĩ itakwĩrĩte. Makuire wa mbere, magĩkua wa kerĩ, wa gatatũ akĩhinga chapter ĩrĩkũ? Ĩyo. Akĩona noguo ndĩrerwo nĩ ithe wa mbũi-inĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũhunjia, nĩgetha ũkinyanĩre na nĩgetha ũtuĩke covered rĩ, ĩ tondũ he kanyoni keho nyonaga kageraga maĩ-inĩ igũrũ ũguo ĩ, ge tũgũrũ twĩ magũrũ, nyamũ ndaihu mũno, kagera igũrũ wa maĩ ũguo gateng'erete na gatingĩ sink. Ũngĩenda mũhunjia kũgera igũrũ wa maũndũ na Ngai akoragwo akũmenyereire, no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ sensitive maũndũ-inĩ marĩa Ngai endaga. Kũrĩ nguo ĩngĩũka yumĩte na kũu nja ũmĩgũre, wamĩoya ũguo spirit ya Ngai ĩkwĩre nguo ĩyo ti njega. Nayo. Nguo ĩyo ndũkamĩhoere hau, akwĩrĩra ti njega. Wachana nayo. Thiĩ ũte na ndũkahe mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩ ndathiĩ kwa mũndũ gũkũ kwa GSU, tũthiĩte ũguo tũthiaga mahoya, akanjĩra haha igũrũ wa kabati yake he matumbĩ na ndoĩ nũ aigire maya. Merĩ. Naigua nĩ mahoya tũthiaga, ndamwĩrire ũthiĩ ũrute mahoya matumbĩ macio ũke ũikie rũĩ-inĩ rũrũ ĩ hau ha GSU haha rĩ, ĩ hatirĩ rũĩ rũrũ harĩa hetagwo atĩa, harĩa Riverside, harĩa ũkiuma ka ũkiuma Dodora ũthiĩ ũguo Thika Road, rũĩ-inĩ rũu, tondũ akiumĩte Rwaraka. Ndamwĩrire ikie matumbĩ macio kũu maĩ-inĩ. Nĩ mokire makĩrutwo sacrifice na makĩigwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩte gwake. Na nĩ itumbĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno, tondũ itumbĩ rĩkoragwo na muoyo thĩinĩ warĩo. Ũguo nake caitani arĩhũthĩra rĩ, arĩhũthĩra nĩgetha athũkie mũndũ wothe wĩ haku. Rĩu we nawe nĩgetha ũhote kũgera maĩ igũrũ ũguo ta Simon etagwo atĩa, Petro nĩ Vita, nĩgetha ũgere maĩ igũrũ rĩ, nĩ tũtue maĩ rĩ nĩmo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo thĩ ĩrĩkũ. No nginya Simon K ũthikĩrĩrie thauti ya Ngai. Na pride nĩ ĩtũmaga andũ maremanwo na Ngai mũno. Nĩguo. Tondũ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waingĩra kũndũ na nĩ kanitha ta rĩu ndona haha mitandao-inĩ thaa ici mũhunjia oya magathi, ndĩrona agĩruta mũirĩtu njuĩrĩ njuĩrĩ mũtwe ũguo atĩ mapici mayo ĩkĩrĩte anga ndũ ti njega kanitha. Ona ũngĩkorwo wĩna authority, menyerera ũndũ ũrĩa ũreka, tondũ no wĩke ũndũ ũgũtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ akue, amene Ngai rĩrĩa egwĩka atĩa egũtũra. Rĩu rĩ, nĩ tũrabatara ũthikĩrĩrie thauti ya Ngai na kũndũ kũngĩ ũtige gũkinyanga ũguo ĩ, ũtige kwenda kũingaingĩra maũndũ-inĩ, tondũ maũndũ ĩnũĩ namba nene ya andũ arĩa mahonokete matirutaga thĩna kwa ngoma, maũrutaga kũrĩ ahunjia. Kwa Ngai. To rĩu rĩ, niĩ mũndũ angĩhũrĩra thimũ nĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ, ũhoeirwo nĩ andũ aigana ũngĩgakinya harĩ niĩ? Kanjĩra ũi mũhunjia ndũtige niĩ andũ arĩa manjigĩrĩire moko rĩ. Magongona kũndũ ndanatonya rĩ, ti kwĩrĩkana gũtatũ na ti 10. Thiĩte mũno, gũtirĩ kĩgongona itekĩte atĩa. Waigua magongona nĩ marutwo na gũkũ geka atĩa? Ũgateng'era. Waigua nĩ marutwo na gũkũ geka atĩa? Ũgateng'era. Rĩu mũndũ handũ ha agĩre agĩthiĩ gũcaria Ngai kũu arathiĩ gũcaria, mũndũ nĩ gũthũka ekaga atĩa? Athũkaga. Rĩu na ithuĩ rĩ, sacrifice nĩ irarutwo mũno thikũ ici. Na twĩmenyerere. Na haha harĩ ũndũ ũngĩ nguga, tondũ ndĩraririe ũhoro wa siasa haha, ndĩrahũrwo mũno. Simon K, tareke ngũrie kĩũria. Baruhia cingĩciria no gĩthii mangĩciria kũrũgamia Matiang'i rĩ, kura icio nĩ cioneke Central? Baruhia cingĩciria kũrũgamia ũcio mareta Wetangula kana ũcio ũngĩ ũretwo Ngao rĩ, kura icio no ciũke Central? Coast mangĩthura mũndũ ũmwe wao mauge nĩwe ũkũrongoria rĩ? Joho. Ĩĩ rĩ, nĩ cioka Central? Kalonzo angiuga nĩ arenda rĩ, Kamba-inĩ. nĩ cioka Central? Sifa nĩ yake, sifa ĩno twĩ nayo nĩ yake. Hatirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka I tũtarĩ na should andũ ask acio. a stupid question. Nĩ amarĩire mbũri cia Uhuru? Nĩ Agĩkũyũ. Matongoretio nũ? Nĩ Gachagua. Oh. Rift Valley gũkĩhũranwo rĩ, hingo no kwahũranwo mbara nene rĩ, nũ warĩ kũu arĩ mũnene wa borithi wa, D, wa administration DODC? Ndiũĩ. Arĩ kuo ĩhĩ? Atĩrĩrĩ Simon. Ndĩronire mũgũrũki ũngĩ wa mũndũ ĩ akĩratha. Akiuga nĩ mũrathi na no wamwĩta mũgũrũki. Ĩ, nĩ mũndũ mwaganu, nĩ njakara. Nĩ mũndũ ũngĩnyita mũtumia amwĩke maũndũ moru mũno tondũ arĩ riho wa ngoma. Akauga atĩa? Rĩu nĩ arathaga akauga atĩrĩrĩ, probably Gachagua na president nĩ megũcokanwo. No akauga nĩ mawoni make. No mũndũ ũcio nĩ mũru tondũ ona angĩkora mũirĩtu waku ndangĩmũtiga, no nginya atige nĩ akoma nake. Rĩu rĩ, we githĩ ndũrĩ mũkũrinũ? Niĩ nĩ ndĩ kaũndũ gakoragwo thĩinĩ wakwa itangĩeherio na ingĩenda. Wanyita? Nĩguo. Nĩ ndĩ kaũndũ gakoragwo thĩinĩ wakwa itangĩeherio na ingĩka atĩa? Ona ũngĩenda. Niĩ ndienjaga njuĩrĩ ng'ũrũtũ na ndirĩ ndenja. Nĩguo. Nĩguo. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa karĩ thĩinĩ wake gatangĩka atĩa? Gatangĩeherio. Ruto rĩ, atuĩkaga nĩwe woragire andũ na gũkũ kanitha-inĩ gũgĩcinwo. Na nĩ ma rĩ, arakĩhonoka na aroka arĩ sent. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ. True yake nĩ ĩronekana. True. Ĩ, True True ya maũndũ marĩa ekaga. Rĩu tũtiramĩona. Tũramĩona rai. Live. Arĩ kĩ? Arĩ mbere akerwo. YK 92 rĩ, marĩ andũ ega. Kĩama kĩu gĩetagwo gĩatongoragio nĩ Njirongo. Kĩarĩ kĩa andũ ega. Aca. Wĩra wake warĩ kĩ? Gĩtiarĩ kĩa andũ ega ona. Gĩa kũhũra andũ. Nĩguo. Ruto arĩ wa kĩ? O kĩama kĩu. Eko. Nĩwe president. Rĩrĩa atuĩkire mwega rĩ, tũramũhe kura. Ĩ rĩu. Ũkĩama nĩ ũraruta wĩra. Wega takĩ. Mũndũ wa mũngĩki angĩhonoka rĩ, ona oke ikare harĩa no nĩ agĩakana mwaki rĩ, no mũtrust. Mũndũ wananyua muma rĩ. Aca. Mũhunjia. Let's call a spade a spade. Mũndũ ũciarĩrwo ta rĩu mũndũ ũciarĩrwo gĩkũrinũ-inĩ. Let's call, let's call a spade a spade. Ngai reke ndige kwaria ndeto ici handũ kae gũtinda ũkĩrwo nĩ ndĩraria gwaku ĩ. No na ta nĩ tũ separate Sifa na Gachagua. Tũci separate indo ici cierĩ. Tũige Gachagua kando na tũige Sifa kando. Who are we dealing with? Na niĩ ndinaria ũguo na ũru. Mũndũ ũrĩa watongoririe bũrũri ũyũ ahũrĩtwo nĩ andũ mũno nĩ Moi. Maandĩko maugaga kuga ũcio arĩ mwega nĩ ũrimũ. No nĩ tũrabatara mũndũ ũtarĩ na rĩrĩ mũhunjia. Daudi augire nĩ egwakĩra Ngai nyũmba akĩrwo nĩ Ngai. Thakame ĩrĩa witĩte ndĩngĩreka ũnyite kĩgongona kĩrĩkũ. Nĩ tũrabatara mũndũ very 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 clean. Nĩ mũndũ clean nĩ taũ? Kalonzo. Aca. Aca mũhunjia. Kalonzo nĩ oragĩte. Ti kũraga. Rĩu rĩ, ngwenda gũcokia na perspective ĩno. Ũngĩkora accident ĩgĩkĩte andũ ũkona nĩ nene rĩ, nĩ ũrũgamaga? Nĩkĩ? Na tuge concerned. Tondũ nĩndĩrenda kũmenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Ha, he mũndũ ũkĩte ahingĩte ngari oragia rĩhĩtũka rĩhere hau. Nĩkĩ? Ndarenda kuona. Nĩkĩ? It is not none of his business. Whose business? Nĩ arĩa makuĩrwo. Rĩu rĩ, Na borithi. Thikĩrĩria. Nona Thika Road ĩno? Haha cukuru-inĩ ya university ĩrĩa ĩ harĩa Juja. Hingo ĩmwe rĩ, gũkagomwo. Kwagomwo rĩ, ciana cia university ikumĩra barathi na acara. Kĩhĩĩ kĩmwe gĩkoya ihiga gĩgaikĩria ngari ĩkĩhĩtũka harĩa rungu. Gĩkagũtha mũtwe, gĩkagũtha gĩcicio, mwena wa conductor na ihiga rĩkaingĩra. Na mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ ngari-inĩ ĩyo agĩkua. Akua rĩ, nĩ kĩmwana gĩtĩ university. Makenire mũno na makĩũra tondũ gĩkuũ kĩu nĩkĩo kĩaninire njĩra ĩyo kũhingwo mũgomo. Ciana ikĩũra. No kĩhĩĩ kĩu gĩaikirie ihiga gĩtiamenyire ngari nĩ yao kĩagũtha. Thaa 11 thinacara ĩgĩkinya rĩ, gĩkĩhũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ. Gĩkĩrwo baba wanyu rĩ, mauma na ng'ania na ngari magĩthiĩ Nairobi ithaa rĩu, mũkũgomete, e mocarĩ, ũke mũciĩ, na aikĩirio ihiga, ihiga, mũndũ ũrĩa ũmũragire kũratuĩka ihiga riumire ndaraca igũrũ rĩa gũithio bara, rĩoka rĩgũthĩte ngari na nĩwe waikĩtie. No arehe payback ĩyo. Mwanake ũcio andiaririe ndeto ũcio hingo ya mathiko. Akiuga nĩ niĩ ndaikirie ihiga. Rĩoragire ũ? Baba. Baba moyanĩte na mũthuri ũngĩ moke gũkũ Nairobi tene agatiga ngari yake tondũ korwo nĩonete nĩ ngari ya ithe ndangĩikirie. Rĩu rĩ mũhunjia mũndũ mũru nĩ mũ Nĩ moru. Ngũragia nũ ũyũ gũkũ ũrona ndaikarĩte wega tũmũteithie harĩa tũngĩhota. Nĩ anga akĩrĩ ciana ciakwa ngwĩraga tũteithĩrĩrie. We nawe githĩ ndũkoraga mũndũ ũkamũteithia. Gũtirĩ mũndũ ũroka gũkũ akwĩra ndirĩ na school fees na mami ndarĩ na mbeca ũkamũkirĩrĩria. Mekuo. Ũraga gũtuĩka concerned nĩkĩ ũgatuĩka concerned ũratuĩka concerned nĩkĩ ũkarega gũikia mwĩre inũke tondũ ndũrĩ concerned. Tondũ ndirĩ mũndũ mũru. Kũrĩ andũ meho mũhunjia ĩ. Matikoragwo na wega na wendi mwega thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũcio ndũngĩmũmenya rĩrĩa aretua mwega. Ũkamũmenya rĩrĩa thĩna ũgeka atĩa. Ĩĩ nĩguo. Rĩu twĩna president ũtarĩ ũndũ ona ũmwe areka atĩa. Tũgwĩka atĩa na nĩ twamũneanire kwa Ngai na mahoya. Rĩu no gũkirĩrĩria Twahingire. Tũgwĩka Nĩ atĩa? tũtiahingire. Ĩĩ. Tũkiuga nĩ igana. Ahũrwo nĩ Uhuru akĩrwo mĩaka 10 nĩyo araheo rĩ. Twekire atĩa? Nĩguo. Twaregire Uhuru tukimwira uguo tiguo. Ĩĩ nĩguo. Muthuri uyu turenda umuhe miaka eta 10. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũhe na mahoya na gũtonya gĩtina-inĩ kĩa Ngai na gwĩka maũndũ mothe. Nĩguo. Ngai nĩ akĩhũrire mũhũri. Rĩu tũtangĩcoka ho twĩre Ngai amweherie. Ta menya Uhuru to ndangĩehera. Nĩguo. E hau by right. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Wokĩmũhoera tondũ tũrakarire ithuĩ tuoete moko na igũrũ tũkĩambaragia ndungata ĩyo. Ũmũthĩ tũkĩenda kũmweheria no nginya twambate kwa Ngai tũmwĩre Ngai rĩu twehererie nĩ twanoga. Ruto akorwo nĩ twenda kũmweheria rĩ, nĩ twathire na rĩtwa ithaka mũno mbere ya Ngai na Ngai akĩhũra mũhũri. Ciana cia Isiraeli ciathire ikĩra Ngai tũrenda mũthamaki, tũrenda mũthamaki. Mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩmera thiĩ ũmere disadvantage na advantage cia mũthamaki. Makiuga nĩ maigua na nĩguo nĩwe marenda. Matirĩ na option ĩngĩ. Nĩguo. Nĩ maheo kĩ? Mũthamaki. Rĩu rĩ Ngai nĩ amaheire mũthamaki. No akĩra Samueli mũndũ ũgwĩtwo Musa amonie nĩ Samueli? Ĩĩ, amonie maũru na mawega ma kĩ? Ma mũthamaki. Thĩtirio Saũlũ agĩũkire. Saũlũ tondũ nĩo mamwĩtĩtie rĩ, Ngai nĩ agarũrĩire gatagatĩ merira. Ndagarũrĩire no nginya ambe arĩkie. Rĩu ithuĩ twarĩ na beautiful song before God because of Ruto. Na nginya kũhoya Ngai kwa watũhe mũthamaki ũyũ ũyũ nĩwe tũrenda. Twahoire ithuothe. In fact 90% tulikuwa in one flat. Ũmũthĩ nĩ kĩĩ gũthiĩte? Ũcio twahoire mbere ya Ngai rĩ, nĩwe tũraregire. Nake Ngai arauga githĩ ti inyuĩ mwanjĩtirie. Rĩu kũmũruta hau no Ngai ũngĩka atĩa? Kaba tũkaugaga wendi wa Ngai wĩkĩke. Arabu ũcoke ũmenye, tũhoe Ngai o ndũrĩrĩ itigathiĩ na mũndũ wao. Aciathiĩ na mũndũ wao nĩ acoka. Rĩu nĩ tume hau ũcio tugaga naguo. Na tondũ andũ nĩ manjikĩria mahiga mũno nĩ kwaria ndeto ici nginya njĩra ĩyo rĩ. No nĩ that is the reality. Nĩguo Gatagua rĩ. Nĩguo. Nĩ arĩ maũndũ make me magigi. Maũndũ meho matahiũhaga gũthira thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ maũndũ marĩa ekaga rĩ matingĩhiũha gũthira thĩinĩ wake. No ũkũrirwo no korwo ũikarĩte wega ũrũmĩrĩre Ngai na njĩra nene mũno. Na nĩ maũndũ mbere ya mbũri cia Kenyatta kũiywo rĩ, nĩ kũrarĩ ũhoro wa andũ aya me gũkũ thĩ ya Central matirahotaga gũkinyĩra president. He kaũndũ kamwe ingiuga. No na niĩ njikĩrio mahiga. No kũmaikia. Nona ko Gachagua thaa ici nĩ vice president. Gũtirĩ mũgĩkũyũ ũngĩ ũngĩraiguĩka. Nginya ametho ũguo maraigua makĩaria. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ against. Mangĩringĩtwo othe. Wĩna ma ũguo? Mangĩringĩtwo. Mount Kenya? Hakuna mtu angĩkuwa na Rĩu mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra hinya wa njũgũma rĩ, nĩ mũru mũno na ũkahorera mũtikae kuga nĩ kĩndũ gĩkũganwo. Niĩ rĩ, mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa andũ acio, ndikwenda kũgwetera andũ ndĩmere ũyũ nĩwe mekwenda ĩ. No mwathaka na Ruto nĩ agatũhe mũkalenjini ũngĩ. Nĩ ndikwaria mũno ĩ. Twarĩ na Wanjirũ na nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, furthermore nĩ my sister. No thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ekire ndarĩ ona ũmwe ekire atĩa. Rĩu andũ matiendaga kũigua maũndũ ta macio. Rĩu rĩ, andũ arĩa mararuta sacrifice ũmũthĩ rĩ, he kamwana kamwe twendagia indo cia hardware nako ĩ. Rĩu nĩ kararũgama gĩtĩ kĩa mbunge kwao, getagwo engineer something. Kamũndũ kau ndĩna gakari. Nona gakari kabiati? Arĩ na kamũithikiri. Athiaga akauga atĩrĩrĩ, unaona huyu? Nilimuuzia vitu ya 5,000 jana. Nĩ cia hardware. Ngoja uone nikiingia kwake na atanipea juu amesahau. Anyitaga meciria ageka atĩa? Na akaingĩra nduka-inĩ ya mũndũ njũĩ akaneo ngiri cigana na nĩ ararĩhirwo ira. Oka akarekia kamũithikiri hau akaingĩra. Rĩu mwanake ũcio rĩ, na ũndũ ũyũ ndanawaria rĩngĩ ũhoro wa mũndũ wathiĩte Mombasa akerwo aikie nduano. Nĩ waigua ngĩaria? Mũndũ ũyũ ekire ũguo ĩ, twendia indo cia hardware nake. Akiuga nĩ ekwenda ũtonga once and for all, ekwenda gũikara wega ndaramaka kana nĩ andũ megũkua. Agĩtwarwo nĩ mũndũ Mombasa. O ũyũ megũthiĩ nake rĩ, no ũguo gatagatĩ-inĩ gaka keragwo ndũthiĩ kũna na nĩ ũgũciona. Nĩ ta rĩu we ũcemanie na mũndũ ũrutaga sacrifice yaku, ndũthiĩ kũna na nĩ ũkuona. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ gũkunyanĩrwo wĩkaga atĩa? Nĩ agĩthire mwanake ũcio. Athiĩ rĩ, na makĩnina thikũ cigana ũna, athire kũu hũgũrũ-inĩ tũthuri tũu twĩragwo tũkũrũ. Na akĩingĩra gata, no marĩ aya? Andrew nona nduano ĩno? Ĩna kanyamũ. Kanyamũ kau ohetwo nĩgetha ĩthiĩ hanene. Nĩ nduona nyamũ nduano iria ĩrĩa ĩcokaga kũhingwo ũguo. Wamĩona? Ĩrĩa ĩcokaga gwĩkwo ũguo nĩgetha ĩcoke. Ĩrĩa ĩikagio ũguo ĩgekwo ũguo. Ĩĩ. Kĩrwo ikia, akĩmĩikia na akĩrwo ambĩte athiĩ erĩtwo athiĩ atonye nginya haha maĩ waste-inĩ harĩa aya maikaire gũkũ hũrũrũ-inĩ. Akĩrwo rusha, agĩgaikia gagĩthiĩ gakĩnyita kĩndũ. Kanyita akĩhũra akiuga nĩ kanyita, akĩrwo sasa kuanzia hapo uvute ulete na usituangalie, na ukiona ile kitu itatoka hapo usituangalie, ulete mpaka hapa kwa miguu yetu. Mwanake ũcio aikirie nduano ĩkĩnyitia kĩndũ akĩgucia. Akĩgucia akĩrehe nginya nĩ ĩkĩ maĩ igũrũ. Gĩoka gũkinya haha rĩ rĩ, nĩ maĩ mamũkinyĩte haha. Rĩrĩa agucirio na kĩroka gĩũkĩte akĩona nĩ nyina. Agĩthiĩ kwĩhũgũra akĩrwo nĩ mũthuri ũmwe, usiangalie, angalia mbere. Hiyo kitu tunataka uvute ulete mpaka mahali tuko. Agĩũkire na nyina ohete gĩtembea Nyina uma nginya haha. Eh? Nyina uma kũ? Botige ũigue. Arehire nyina nginya ha. Haha. Akĩrwo sasa umefaulu. Tũikarĩte hau rĩ, ahũrirwo thimũ kuma gĩcagi akĩrwo nyina rĩ, arwarire na nĩ arutwo na kũu mĩciĩ-inĩ interior arehwo kũndũ fulani thibitarĩ nene ta ũrĩa ũngĩrutwo rĩrĩ, ta ũrĩa ũngĩrutwo na kũu Mau ũrehwo General Nakuru. Akĩrwo nyina oka atwarĩtwo ICU ta thaa 7 na nĩguo mekũrĩa. Na ũhoro ũcio nyina akĩnina thikũ 3 agĩkua. Na agĩthiĩ mathiko. Rĩu rĩ, waigua nĩ mũndũ njũĩ? E nduka nene. Anacheza. E ngari cia kwendia indo cia hardware ithiũrũrũkaga gũkũ guothe. Rĩu rĩ, kamwana kau marĩ nako rĩ, nako no tako nĩ kamũikamba. Nĩ nĩ kona. Na ũrĩa gwathiĩ, ũngĩenda indo cia hardware, gakĩgũra Noa. Kagũra Noa rĩ, gakĩanjĩrĩria kwĩra sister ciao nginya andũ ũguo kũrĩa karendia indo, hata mimi tulienda na fulani, akarusha hiyo kitu na akalete mama na akatajirika, hata na mimi nitafanya sacrifice. Mwanake ũcio nĩ athire na ti tene, agĩthiĩ na agĩka sacrifice na akĩrwo, akiuga we kwenda kũraga ciana cia cukuru, na akĩgucia ngoma ciake, akĩgucia bathi ya thukuru ĩgĩũka nginya haha arĩ. Thutha wa ikĩta 3 ũguo kuma hingo ĩyo rĩ, sister ciake rĩ, magĩthiĩ iruga makonaga makauga nĩ marona ngari thakame thĩinĩ wa Noa ĩno mataramenya yumĩte kũ. Mwanake ũcio wiki mweri ũgĩthira, ndiũĩ kana no ũririkane bathi ĩmwe yarĩ ya cukuru ciana ciaumĩte ika Mombasa cigĩoka ũguo ikĩinũka na gũkũ mũingĩ anga mũingĩ ikamba ngari ĩkĩgwa handũ mũtaro-inĩ ĩkĩũraga ciana ta 30. No ũririkane kaũndũ kau thĩinĩ wa rimũ ũngĩ kaũndũ kau ge thĩinĩ wa mitandao ya Nĩ Kenya. igũaga nyingĩ mũno rĩngĩ mũndũ ndangĩka atĩa. No he oragire ikamba-inĩ ciana makĩria ya 30. Ti common. Ciagũire mũtaro maumĩte Mombasa. Ndereba agĩkorwo arĩ mũnogu mũno agĩtonya ngari kũndũ ta rĩrĩ. Ta harĩa Blue Post. Nĩguo. Nĩwona? Kana haha rũĩ rũrũ ũkaga haha kũringa ũgĩũka wauma Thĩka ũkaga hetagwo atĩa gaka tũkaga? Tũhetaga kĩ? Chania kana? Wauma Thĩka ũkĩte na Nairobi. Gatũra gaka ka mbere ke hau tũgetaga kĩ? Wĩteithie. Thĩ atĩ karũĩ ke harĩa wĩteithie. Mũndũ ũcio aingĩrire ngari ĩyo hau. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai. Sacrifice itirarutwo nĩ andũ ageni. Nĩguo. Cirarutwo nĩ andũ arĩa mwĩnao gatagatĩ-inĩ gaku. Tondũ mũhunjia nĩ ngũrora kĩndũ kĩrĩa gĩgũthiragĩra mũno. Nĩguo. Ngwĩre nĩ ngũgũra. Na ngũhe. Nĩguo. Wona akorwo ndũrĩ na ũgĩ, ũkorwo nĩ gĩa sacrifice, Nĩguo. Gĩtigũtiga gĩkĩte atĩa. Ĩ nĩ ma. Rĩu rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrore andũ arĩa tũreka atĩa, tondũ rĩu kũrakua ũmũthĩ, ũgacoka ũkaigua ũkĩnina mweri nĩ gwakua mũciĩ ũcio mũrarĩ, nĩ gwakua mũndũ ũngĩ, ũgĩikaikara ũkaigua nĩ gwakua ũngĩ, ũgakoraga mũciĩ ũmwe ũkuĩte andũ ta atano mwaka mĩaka 5 ũngĩgathira. Sacrifice inafanywa na rĩu nĩgetha we nawe ũhotane, nĩgetha nawe ũhote kũhota ndaimono icio ireka maũndũ macio kwanyu, wa mbere no nginya ũkorwo ũikarĩte wega thĩinĩ wa Kristo. Nĩguo. No nginya ũkorwo ũikarĩte wega thĩinĩ wa kĩ na kĩndũ kĩrĩa ithuĩ kĩratũhĩngĩca ithuĩ ti arũme. He mũndũ ũhoragĩra thimũ akanjĩra, he mũtumia ĩrĩga kũhũra, "Pastor, masacrifice mararutwo gwitũ nginya ndaimono nĩ iraikio gwakwa ĩ. Rĩu cindeheire thĩna, rĩu ndiũ ũrĩa ngwĩka, ndĩrenda ũhoere ciehere." Ĩ nĩguo. Ndamũria, "Ĩ mũhonoki?" Anjĩra, "Ĩhĩ ĩ, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai." Ĩ nĩguo. Ndamwĩra, "Ndigũkũhoera." Ona Rĩu nĩkĩ ndĩna authority Nĩguo. Ngũcingata na niĩ njoke ngorwo itarĩ ho, ndaimono icio ithiĩ ũthiũrũrũke ũrĩa maandĩko maugaga ciathire igĩthiũrũrũka igĩcaria ingĩ ciũke. Cioka igũgũkora wĩ wiki, cigũkũ invade we nginya itige ciathũkia kũu gwaku. By the way, ta rĩu Ti kaũndũ mũndũ wothe wagĩrĩirwo. Arabu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ by the way, Kaũndũ kau andũ maugaga atĩ ta rĩu he mũtumia ũngĩ wanjĩra koguo atĩ ena mathĩna maingĩ mũno ĩ, na ngamũria, "Wĩ mũhonoki?" Kanjĩra, "Niĩ ndirĩ mũhonoki, no nĩ njũĩ Ngai." Ũkũmũteithia atĩa rĩ? Mũndũ ũcio no mũhoe nake na ndaimono ithiĩ, no nĩ gũcoka ithiũrũrũke cimũkore arĩ wiki. Arabu ũndũ ũngĩ ũmenye ũũ, Saimo, ti andũ othe makoragwo mahetwo priesthood thĩinĩ wa mũciĩ. Ĩ nĩguo. Ngai angĩkorwo athurĩte ũyũ nĩwe ũngĩrutĩra arĩa angĩ igongona rĩ, ũyũ ũngĩ ndangĩruta rĩ, ũcio ũtarĩ mũrute, ũtarĩ mũheane nĩ Ngai kũruta igongona, ona mwarĩruta no rĩrĩ backfire na nĩwe rĩrĩrĩa. Ũguo we onawe ũkĩenda gũthiĩ kũruta igongona rĩ, tamba ũmenye ũraruta igongona kwanyu mũciĩ wĩũ. Nĩguo. Tondũ Daudi akĩrwo nĩ Ngai ndegwaka nyũmba rĩ, nĩ mehia marĩa marĩ thĩinĩ wake na thakame. Ĩ nĩguo. Rĩu thĩinĩ wa family nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo etwo nĩ Ngai akauga, ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe ũngĩruta arĩa angĩ irima, Ĩ nĩguo. Ũyũ nĩwe ũngĩteithia arĩa angĩ, ũyũ nĩwe ũngĩnyitĩrĩra arĩa angĩ. Na kũrĩ o ũkuo ũrutĩtwo nĩ caitani akerwo ũyũ nĩwe ũngĩikia andũ irima, ta my sister. Nĩguo. He mũtumia ũrahũrĩire thimũ, nĩwikaga mũtumia ndaririe haha ngĩkwĩra nĩ athikagĩrĩria, athiĩte kwa mũhunjia akauga, "Niĩ ndikwendaga mahoya, ngwendaga ũhoere ũyũ." Mũtumia ũcio nĩ aranyandĩkĩire message, aranjĩra, "We nĩwaririe ndeto ciakwa, noguo ũraugire tũtiguo. Niĩ tũtiũyaine na Wanjirũ wanyu, nginya ndirĩ namba yake, no tũkĩaria nĩ arekĩra roko harĩa heragwo atĩrĩ roko nĩ kutiria nguvu atĩ ũmenye na Wanjirũ wanyu nĩwe ũtũmaga ngũthikĩrĩrie tondũ nĩ tũyaine." Mũndũ ũcio githĩ ndagagĩkuonia nĩ ũndũ ũcio njaragia Wanjirũ nĩ oĩ. Rĩu rĩ, anyandĩkĩra message rĩ, ndamĩthoma ĩgĩthiĩ kũrĩka, ngĩigua yandwo mboa na ngĩmĩtharia nĩgetha ndikanacoke kũgeria kũmĩcaria rĩngĩ njuge ugaga atĩa. Mũico anjĩraga nĩ ndaretĩkania na ũguo ndĩroiga ũhoro wa Wanjirũ na matioyaine, no maũndũ maya mangĩ nĩ wĩkaga. Niĩ reke ngwĩre, mũhunjia, Nĩguo. Rĩrĩa ũgũtũra na ndiũĩ twambararagia mũtharaba nĩkĩ. Mũtharaba twambararagia wakĩ? Na niĩ Mũtharaba. Ngari-inĩ yakwa nĩ njĩkĩte "Lift Jesus high". Ũndũ ũcio nĩ ũrangiire hwaĩ mũno. Jesu, tondũ mũtharaba nĩ ta mũcinga wa kũmũraga rĩ, nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kwambararia nĩ ndambĩtwo hau. Ona ambirwo mũtĩ igũrũ, ti mũtharaba igũrũ. Ndugaga mũtharaba. Rĩu rĩ, mũndũ angĩkũraga na mũcinga rĩ, tũtindage tũkĩmumunya mũcinga? Aca. Niĩ Wanjirũ angĩgwetwo handũ andĩ, njiguaga thakame eka atĩa. Ta rĩu tũrekire succession na ĩrathiĩ through na tũrabauru. Githĩ hatirĩ marũa marĩa macainagwo nĩ administrator nĩgetha indo icoke gwĩ thirikari, tũneo title, cineo ma administrator, administrator magaĩre aya angĩ? Icio nĩ fomu ikoragwo irĩ ici Igĩrĩ. Na cihũragio rĩmwe ũgatwara igoti-inĩ. My brother ũrĩa ũtũtũrĩtie igoti-inĩ araturwo administrator nĩ igoti na arerwo indo ici ikĩgayanwo saini ũrehe. O rĩrĩ tũtigĩtie signing ya mũico na my brother nĩ arokĩte nĩgetha twĩkĩre signature, wĩra ũcio ũrutĩke nĩ administrator rĩ, ũmwe wa administrator arerwo nĩ my sister Wanjirũ atige gwĩkĩra signature. Ũngĩkĩngwetera Wanjirũ, githĩ thakame kinya to nginya yambũrũrũke? Saimo, kwĩ mũndũ ũngĩgwetwo nawe ũkaigua ndũrakena. Rĩu rĩ, na ndikwaria ũndũ ũyũ na ũru ĩ, Nĩguo. Hingo ĩrĩa mũndũ gwĩtwo rais wa mbere atigire andũ a bũrũri ũyũ rĩ, atigire Kenya ĩna andũ mirioni 15. Rĩu twĩ over 60, nĩguo? Nĩguo. Bũrũri no kũnyiha ũranyiha nĩ ũndũ wa development. Mawĩra no kũnyiha maranyiha. Gũtirĩ actually ona nĩ marĩkũ. Last year kĩndũ Rĩu na thaa mĩaka ici ĩrĩ mĩaka ĩrĩ ĩhĩtũkĩte haha wĩra ũyũ wa nurse aid ũyũ ũrerutagĩrwo ũguo rĩ, ũrarĩ na ngumo na institution ciothe andũ mamomoka kuo. Yakĩrutanwo nurse aid ũmũthĩ kwĩ wĩra. Rĩu thaa ici rĩ, ona biũ biũ biũ, ona ũgĩtwara mwana waku thukuru rĩ, eke ũndũ atĩ nĩguo akandĩkwo wĩra rĩ, ũramũtwara akandĩkwo kũ? Rĩu tũcoke haha no tuone thĩna mũnene tarĩ thirikari ĩratũrehere, no tuone thĩna nene tarĩ aruti anene aitũ matareka maũndũ ma kũigana, no the fact remains nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saimo, mawĩra gũti Gũtirĩ. Ũguo rĩ, ona tũkĩmburĩmaga rĩ, tondũ ta rĩu rĩ, we no ũnjĩre nĩ ũrĩa wathũkũma ũmũthĩ nĩguo wathũkũma mĩaka 3 mĩhĩtũku haha? Ona ndũngĩringithania. Hakuna. Ndakwĩra tondũ ũrona tarĩ kĩrĩa. Moi agĩũka kwehera gĩtĩ-inĩ, andũ makoragwo na mbeca itahuana mbeca na nĩo kwarĩ kũũru. Mbeca twacoka twaciona rĩngĩ hanini hingo ya Uhuru, tondũ Kibaki nake nĩ economy. Rĩu ona tũthure mũthamaki maguta ma, ona tũngĩthura mũraika, thĩna ũyũ ndũrĩka atĩa? Thĩna ũyũ ndũrĩthira, tondũ rĩu rĩ, ũngĩtara andũ arĩa ma estate ĩno tũrĩ rĩ, nĩ mararĩa na makanyua. Mũgũnda wa mbembe kuonete kũ? We tondũ nĩ umagaraga ũgathiĩ Rift Valley, ũgathiĩ nginya Naikuru rĩ, na nĩkuo developed, ũgathiĩ njĩra ĩno ya Narok rĩ, nĩ rĩ wĩrĩgĩte kũingĩra mũgũnda ũgakora kwĩ mbembe? Ũgakora cirahĩra mĩgũnda. Ũthiĩ ũguo ũthiĩte Narok, ume Narok ũthiĩ Mau, kũu nĩkuo nonaga kabici hanini. Niĩ idea yakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saimo, andũ arĩa maroka maumĩte na nja rĩ, ta rĩu he mũndũ mũrata wakwa ũkoragwo Narok wendagia, ũrehaga indo kuma na nja. Ndĩramwĩrire ũcarie macini ũgũka ũnyite sawdust, ũmĩcine na ũmĩtukanie na kĩndũ kĩngĩ gĩtuĩke ikara rĩa guota. Anjĩra nĩ athiũrũrũka UK na nĩona macini ĩyo. Macini ĩyo angĩũka nayo rĩ, oke amĩceti ta gũkũ rĩ, ekwanjia gũcaria sawdust, na nĩ sawdust nĩ burĩ, ũheanagwo burĩ. Arĩnyitaga aikia macini-inĩ, akaũthondeka ũkauma kĩndũ, production ya kĩrĩa tũrendwo nĩgetha bũrũri witũ ũkĩre. Mũhunjia rĩ, ngirathi ĩno nĩ harĩ handũ ĩthondekagĩrwo Kenya? Nĩ kũrĩ kambuni nyinyi mũno, percent ĩrĩa nene toguo tũgĩraga indo cia China rĩ, nĩ tũrabatara kũrehe tũmacini tũrĩa tũrutaga tũwĩra tũngĩ tuonaga gũkũ kĩndũ kĩrenda kĩrute, tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, itĩ ici ithondeketwo na mbaũ na nĩ macini ĩrutĩte wĩra. Ĩĩ, nĩguo. No raw material nĩ ciakũ? Nĩ cia gũkũ. Plastic ici njokete kuona andũ magĩthĩa plastic, cikaneo nduka cigana ona gũkũ ciĩtagwo wa plastic na kĩ ithondekaga. Harĩ raw material rĩ, haya cuma ĩthondekagwo na kĩ? Na tĩri. Nĩ tiguo? Tĩri ũcio nĩ kĩ wĩkaga nĩgetha ũgatuĩka kĩndũ? Nĩ macini. Resources, ũthii witũ wa na mbere kana ũtonga ũrĩa tũracaria kana nĩgetha bũrũri kana bũrũri ũgĩkũre rĩ, nĩ andũ arĩa maroka gũka kũ invest twĩtĩkĩrie moke. Very true. Na acio nĩo thirikari ĩraingata na magoti. Nona tene rĩ, ũrathiaga ũkagĩra ngari ũkarehe nĩgetha wenderie nake mũndũ ũngĩ akona ha gwĩka atĩa. Ĩ ũmũthĩ ũyũ? Rĩu tiga ũguo. Magoti mathiĩte igũrũ. Nginya ngari icio. Ĩ niĩ ndikwĩra nĩ nyeretie ngari. Ta rĩu he gakari ndĩho keho ndirikanaga kademio. Demio niĩ nĩ ndĩ ndenderia Kademio. ndenderia mũndũ Demio. Demio njerũ KCS ngamwenderia ciringi 580 ĩ njerũ. 550. 580. Thaa ici Demio ĩ over 1 point. Rĩu rĩ, What is that? Kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũyũ ũkũre, Saimo rĩ, ti Gachagua na ti Ruto na ti thirikari. Andũ arĩa maroka kũ invest gũkũ rĩ, maheo rũtha, na maheo rũtha rĩ, moke na resources. Sasa nĩ kuona andũ arĩa marĩmaga mahũa thĩinĩ wa Kenya tene nĩ ĩraperformaga wega mũno, nao acio mokaga kũrĩma mahũa gũkũ rĩ, makarega kũrehe mahũa marĩa mendagio rũci, nĩyo ĩrarehwo gũkũ, magacoka makarĩha andũ aitũ ũru na nĩguo mathũkũmaga. Ũgakora mũndũ arahetũraga mũgũnda aheagwo 8,000. Nĩwona rĩu rĩ, ko he mũndũ ũratũtetera ta rĩu ũguo Gachagua ararĩ UK, tũigue nĩ oka na manifesta gũkũ na kũu Nyĩrĩ, tondũ nĩ akĩũĩ mĩgũnda ĩrĩa ya andũ ĩkuo. Ta rĩu rĩ, angĩkorwo Saimo mũgũnda waku no ĩka 10 rĩ, na nginya gũtirĩ ndemu ya kũnyua maĩ nĩ ng'ombe rĩ, hangĩũka mũndũ akwĩre nĩ ngũgũkomborera mũgũnda ũyũ kana ndĩũgũre ĩka 2 ndehe development ĩno gũkũ rĩ, maendeleo macio mathiĩ kũ? Kũu. Nĩ ũkuĩ, nĩ. Haya, ũmũthĩ ũyũ rĩ, apple njega ĩrauma South Africa, nĩguo iria tũraruta kũ? Uganda. Haya, nĩkĩ twĩ nakĩo Kenya kĩrakũri kiumĩte gũkũ kĩega kĩratũteithia? Gũtirĩ. Nĩkĩ rĩu? Ĩ tondũ gũkũ ithuĩ tũtireka. Rĩu kĩrĩa ona actually thaa ici rĩ, ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ. Mumias rĩ, Ĩ. ĩgwĩte na downfall maita maigana? Ĩgũire ĩyo. Eh? Ngwĩciria kĩrĩa kĩngĩteithia Akenya rĩ, Eh. nĩ ũguo ũrauga. Mũthamaki oke. Ũtarĩ na ngoma cia wendo na campaign na kwendwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire hatirĩ bata wa gũthura mũthĩni. Hakuna haja ya kuchagua maskini. Mũndũ ũrahota gũthiĩ akauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, mena macini ĩno. Ĩ nũĩ bani, ũndũ bani no ũthiĩ mitandao-inĩ wĩrorere. Nũĩ India nĩ mathondekaga ngari ciao ũgakora mũthuri na ciana ciake ena ka factory kanini gathondekaga rori ĩkaruruma ĩgathiĩ. Nũĩ ũguo? Nũĩ India nĩ kũhuana ũguo? Hau ndiũĩ. We ingĩra mitandao-inĩ nĩ nyendete kwĩrorera mũno. Ũrakora mũthuri arathiĩ agathondeka ngari yake, akagĩra cuma, akanyitithania, akanyitithania. Kĩndũ kĩrĩa araruta na nja kĩgeni no injini. Nĩguo. Indo ici ingĩ magũrũ na ndũ cirathondekerwo kũ? Na ũrakora nĩ kambuni ya mũndũ na ciana ciake, ũkona ta geria kũrora kaũndũ kau. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũrendekana mũndũ gwĩtwo Simon nĩgetha maendeleo maya moke rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Kĩndũ kĩrĩa ũramenya, ta rĩu nĩ ũkuona, ũngĩrora rĩ, spare part cia ngari rĩ, ndĩrathire kũria rĩrĩ, nona Mazda ĩno, he tũnyamũ tũigagĩrĩrwo haha haha ũkinyaga, gakaigĩrĩrwo ũguo nĩgetha tũtige gũcoka kũharũra na magũrũ, na buti, na mũrango ĩyo, mĩrango ĩtano na buti. Kanyamũ kau ndĩrakorire gakĩendio ngiri thate. Ngiri thate rĩ, set ĩyo. Nĩguo? Set ĩyo ndĩrakorire ĩkĩendio kĩ? Kanyamũ kangĩ karekĩrwo Mazda harĩa mbere karauma ngiri seven, ndĩendeirwo nĩ ngiri 45, karekĩrwo Mazda harĩa mbere ga kũgemia, na tũtawa tũngĩ tũrekĩrwo na haha thutha, na kĩnyamũ kĩngĩ gĩkĩragwo harĩa thĩ kĩhenagia gĩa copper. Ũrakora kĩnyamũ kĩu kĩrauma ngiri 40 na kĩa mbere ngiri 40. No ĩyo nĩ plastic. Mũndũ angiuma na nja ena macini ĩyo ĩgũceti indo icio rĩ. Ngwĩra ngwĩra ũndũ ũmwe evangelist. Eh. Ta rĩu gũkũ he ngari ĩho ĩrathondekagĩrwo gũkũ. Eh. Ndiũĩ kana yetagwo Mobi, Mobi something. Kambuni ĩyo yathire kũ? Ĩkũhũrwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa Bas. magoti. Rĩu rĩ, Rĩu rĩ. ona ũyũ agĩũkaga na macini ĩyo rĩ, koreciria nĩ agwĩka atĩa ika? Reke ngwĩre, mũndũ ũrĩa tũbataire atũteithie, na rĩu ũrĩa tũracagũra, nĩ mũndũ wĩna meciria mega ma mũthemba ũcio, no ti mũndũ wa politics atĩ tondũ nĩendetwo nĩ andũ. Very true. Rĩu rĩ, nao andũ acio nĩ aigana thĩinĩ wa society? Ũmwe arĩ Kĩbakĩ. Ona Moi ndarĩ meciria macio marĩ na mũthuri ũcio. Ĩ nĩ wahingũrire thimũ cia China, nĩ Kĩbakĩ? Nĩ Kĩbakĩ, na nduthi. Na nduthi. Ĩ. Andũ, economy wakĩona nĩ yathiĩ wega biũ. Rĩu rĩ, tũtirenda mũndũ wa gũtwĩraga nĩ niĩ ndĩrendwo atĩ nĩ niĩ ihũa. Tũrenda mũndũ ũgũtũrehere rĩrĩ mũhunjia. Tũrabatara mũndũ ũgũtũrehere resources. Rĩu rĩ, nona Nairobi. O hĩndĩ ũrĩa watũraga wendagia nduka nene nene Nairobi meko. Nĩ mathamire, economy yathiĩ igũrũ na indo ciarĩhio goro. Nyũmba iria nene ciarĩ no hĩndĩ ituĩtwo tũ exhibition, nĩ ithuĩ tũkomborithĩtio. Gakaigana rĩ, no ũrathiĩ ũkaiga wĩra wa kwendia thuti ũkona ndũrona kĩndũ. Ũgeka atĩa? Niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtũrehere nĩ mũndũ wĩna meciria mega megiĩ economy thĩinĩ wa Kenya, na ti aya ndĩrona. Aya. In fact, ona kaba mũndũ ũtarĩ mũthomu. Kaba mũndũ ũtarĩ mũthomu wĩna hakiri njega. Tondũ rĩu rĩ, cũthĩrĩria wone. Ndĩragatĩire gakari gaka kanini insurance ya ngiri 70k. Ĩrathiĩ almost 80,000. Insurance ngũikara nayo mwaka mũgima. Mbeca icio itirĩ ũndũ igwĩka ndaga gwĩka accident nĩ ciathirĩra. Very true. Nyamũ ĩyo nĩ yaũ. In return rĩ, nĩkĩ atũhete thĩinĩ wa Kenya? Ta imagine we ũrarĩhire kau ngiri 70. Eh. Ĩ mũndũ wĩna ngari ya mirioni 20. Ĩ, na arĩha igoti kuma ngiri magana matatũ ma 50. Atĩ? Magana mana Ngiri mirioni. magana matatũ ma 50 gatarĩ ngari nini. Ngari ya mirioni 20 ũrarĩha more than 1 million. Rĩu my question is, Ĩ. in return ũcio waheo mirioni nĩkĩ acokia thĩinĩ? Rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora rĩrĩ mũhunjia. Tũtige gũcagũra mũthamaki tondũ nĩ arendwo Tondũ nĩ nĩ andũ. arapayũka. Ĩ, tũtige mũndũ ũrĩa wateo na niĩ ti Gachagua ndĩrahũra. Nĩ tũrabatara mũndũ wĩna hakiri njega tondũ rĩrĩ mũhunjia. Ngũheaga ũhoro na Kĩmani wa Nyũike watwĩrire twĩna mĩgũnda mĩnene, agĩtũrehere andũ a kũgũra mĩgũnda nĩgetha tũhe development yũke. Rĩu andũ arĩa tũrabatara rĩ, nĩ andũ a kũrehe, ta rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ warĩaga mboga ciarĩ ho ciĩtagwo ya kambuni yetagwo Panafood Naivasha. Andũ acio momithagia karati na minji na andũ magatukania ciothe ikarugwo ikahĩa hanini gũ steam, igacoka ikadura yo ũkagũra. Na makĩndũ kĩu ũkĩgũra ũndũ ũgũrĩte nduka-inĩ tondũ nĩ kĩndũ crash. Wathondeka warĩa gwaku ũkaigua nĩ kĩndũ ũreka atĩa. Kambuni ĩyo ĩtagwo Panafood yendagia iratũ na indo icio Naivasha. Harĩ nyamũ ĩngĩ twetaga TLG yanyitithanagia Mbaũ nyũmba nona partition ta ici ĩkarũgamio atĩ we handũ ha gũthiĩ gwaka nyũmba uge wathiĩ kũgũra mahiga anga wĩke atĩa rĩ, wenda nyũmba ya mbaũ rĩ, ũrathiĩ ũkagĩra nyamũ iria irĩ patches, ũgoka ũkanyitithania gwaku wega, ũgaka nyũmba na ĩkarĩka. Andũ aya nĩo maũndũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũkahona. Mũhunjia, tũtirabatara andũ a gũtwĩraga nĩ mendetwo nĩ politics. Nĩ tũrabatara andũ 10 megũka na macini ĩgũthondeka ngirathi ĩrĩkũ. Haya, nĩ tũrabatara andũ 40 maroka na cuma. Cuma ici githĩ cuma kwanja ici twakaga nyũmba nacio nĩ rĩũmba, githĩ tiguo? Nĩ tĩri. Nĩ tũrabatara andũ 40 mekwĩrehe ibanda gũkũ ciĩke atĩa. Rĩu rĩ, India rĩ, na ndakwĩra ũthiĩ ũrore, nona sinki ici cia kĩoro, sinki no ithonde, ũkoraga mũndũ arathondekera ena gakambuni gwake mũciĩ karathondeka sinki. Indo icio wonaga tũkĩgĩra India, ũkaigua made in India, made in India, na India nĩkuo bũrũri ũrĩa onekaga ta ũrĩ thĩna mũingĩ mũno, no economy yao nĩ ĩkoragwo ĩ njega, tondũ tũndũ tũrĩa tũingĩ tũthiaga gwĩtia indo na nja rĩ, tũthondekagĩrwo kũ? Tondũ ta rĩu rĩ, ta njĩra number plate ithondekagĩrwo kũ Kenya? Njiguaga cithondekagĩrwo njera. Why njera? Niĩ ndiũĩ. Nĩgetha mbeca ciothe ithiage kũu. To fununu iria cigĩũka. Aya, mũndũ ũyũ wanyita insurance atũrĩhia ngari 200,000 rĩ, in return nĩkĩ acokagia Kenya? Gũtirĩ. Haya. Na nginya we weka accident no mũkũgiana. No ũngĩkarĩhwo kanitha, tondũ kĩrĩ nacio na tũtũraga tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, in return nĩkĩ tũheagwo? Gũtirĩ. Nĩ tũkwĩruta ũhoro wa rĩrĩ, mũhunjia. Nona nyamũ ĩno ĩretagwo yarehetwo gũkũ nĩ Kĩbakĩ, ĩtagwo tũrute igoti nĩgetha maendeleo moke. Tũrute igoti, no nao andũ arĩa mararũgamĩrĩra igoti rĩrĩ makorwo mena mĩtwe mĩega. Igoti nĩ tũraruta, no rĩu thĩna nĩ andũ arĩa me hau. Tondũ nũĩ kũringana na kanjũ na mbeca iria ũrĩhaga nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, nĩ wagĩrĩire gũkorwo mwĩna itangi harĩa kuoywo takataka nĩ kanjũ. Niĩ mahuti tũrĩhagĩra mweri magana maigana, 300 per month kuoerwo takataka gwitũ, na nĩ ũkoraga maũndũ marĩa marabatara kanjũ ĩkĩmũhũrĩra maĩ nĩ ĩrĩhirie, thitima ĩroka gwaku nĩ ĩrarĩha, maintenance icio nĩ tũrĩhaga gwa kanjũ rĩrĩa ũreka maũndũ. Ona mũndũ wĩna mburoti rĩ, githĩ ndakĩrĩhaga igoti o mũico wa mwaka? Nĩ wagĩrĩire gũkorwo na itangi, nĩ hagĩrĩire gũkorwo itangi haha nja rĩoyagwo nĩ kanjũ ĩgathiĩ gũte. Mawĩra macio ma kuoya takataka magayanagwo nĩ andũ arĩa anene, na nĩkĩo ũrona mũndũ atuĩkĩte mũndũ nĩ athurwo gavana kana agathurwo MP kana agathurwo women rep kana ũkauma rĩ, arauma na mbeca atakenda gũthũkũma rĩngĩ matukũ-inĩ make mothe. Yangĩkorwo nginya ta thaa ici rĩu waigua atĩ Nairobi nĩ kũrakwo kĩrĩa rĩ, tũthitoo na tũbanda rĩ, rĩu ũreciria we no wone kanyamũ karendio goodwill ya ngoma ka mirioni na Hatarĩ kĩndũ. Andũ arĩa me hau makuhĩrĩirie rĩu gavana magũtuona. Rĩu reke ngwĩre, na haha nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, tũtirabatara mũndũ nĩ ũndũ wa sifa, tũrabatara mũndũ ũroka gwĩka atĩa. Atĩrĩrĩ, nĩ thimũ cigana atĩa tũrareherwo gũkũ bengi tũkĩragwo nĩ original na kũndũ kũngĩ itaingĩingĩra? Nĩ nyingĩ. Ĩ nũĩ nĩ njĩrĩga kũhe mũtumia thimũ thaa, ndamũheire thaa, agĩthiĩ nayo akĩnjokaga kũnjĩra kwao thaa ĩyo nĩ fake, ĩrerwo nĩ fake, ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩ kũu, na nĩ thaa ndĩmĩgũrĩte gũkũ makĩria ya 10,000. Rĩu rĩ, nĩ kũ nĩkĩ kĩratũma takataka iteo gũkũ? Tondũ hatirĩ mũndũ wa gũtũrora. Haya, ũcoke ũmenye ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Simon, thĩinĩ wa poti yothe thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa bũrũri wothe thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa poti ĩrĩa ithuĩ tũtigĩraga indo China, thĩinĩ wa poti he mũndũ wa gũkũ Kenya wandĩkagwo nĩ thirikari ya Kenya kũrora indo iria ciĩna standard iria iratonio nĩgetha ciũke gũkũ. Wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩgetha gwatuĩke nĩ ndanyitirwo na Akĩheo mbeca rĩ. Nĩ ndanyitirwo na indo fake gũkũ. Reke ngwĩre, na ti kuga ũru, makaba gũtongorio nĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu wĩna ũngai ĩ gũkĩra mũndũ mũthomu ũtoĩ Ngai. Nĩguo. Ĩ. Gũtirĩ ũndũ Na mũndũ ũrĩa wĩna quality ũngĩka kaũndũ kau nĩ mathakarua owe. Niĩ andũ arĩa ndĩrona haha igũrũ othe, ta menya no mathakarua ũngĩ qualify. Na niĩ ndira, niĩ andũ maugaga nĩ menaga atumia, no niĩ mũndũ ũrĩa njugaga mũndũ ũtarĩ nĩwe mũndũ greedy, mũndũ ũtarĩ greedy thĩinĩ Na wa mũndũ andũ aya ũkũrũgama othe. Na matua make. Ta rĩu rĩ, reke njarie ũndũ ũyũ na ndikawarie na ndikanyitwo ũru. Nĩ ũiguaga andũ makĩnegena nĩ ũndũ wa ũtonga wa Gachagua na mũrũ wa nyina. Ũrĩ waigua ka comment kau? Nĩ ũrĩ wakaigua? Mũhunjia, ũngĩrwo nĩ ũranyitire kana nĩ ũranyitirwo na kĩndũ kĩa ng'ania, githĩ ndumĩraga rimũraiti-inĩ gũthambia rĩtwa rĩaku? Na nĩkĩo tũthiaga igoti-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ merwo andũ arĩa twĩ nao gũkũ na mũndũ ndarathiĩ gũtheria rĩtwa rĩake? Nĩkĩ? Tondũ andũ aya ti straight. Makaba kwathwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu, mũndũ ũtarĩ greedy. Mũndũ ũtarona Simon na thuti akauga ĩhĩ wagĩrĩirwo ndakuona na thuti na ngũheire ũhoro wa mũtu karaini haha. Karaini gakwa ũngĩona nĩ ũngĩrwo nenehie kanyihie, ndũgatharie gakwa, cora gaku kanene. Raihia gaku. Raihia gaku. Gakwa nĩ kakũnyiha. Rĩu rĩ, competition ĩno rĩ, Maũndũ marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ, mũhunjia, nĩ harabatara mũndũ ũtarĩ greedy agĩtũtongoria. Nĩ twaroraga Moi takona ta tũramũmena, na niĩ njaragia ũguo na kanua kanene. Mũgũnda wa Kenyatta ũroirwo haha nĩ andũ mareyakĩra, marathiĩ igoti-inĩ, marahotana, maracaria mũgũnda ũcio othe, andũ maraingatwo. Mũgũnda wa mũndũ ũmwe mwene wa Mambo wa Kinũa ĩ harĩa Macimba, mũgũnda wake agakora nĩ wayoirwo nĩ andũ, akauga ndĩna ũmũndũ, andũ aya makĩte gwakwa, mũndũ nĩ oke andĩhe mbeca mburoti ĩyo akĩte, githĩ ndwendeirio 500,000? Ĩ ũkaũnengere 2 mirioni kũringana na rate ya mburoti haha, ndigũgũtharĩria. Ũcio nĩwe statesman. Mũndũ ũrĩa ũngĩarutire wĩra wa mũthemba ũcio gũkũ rĩ, nĩ Matiba, no Matiba nĩ angĩahũrire andũ amwe. Rĩu rĩ, kati ya andũ aya maratũtongoria haha, tondũ twĩna Kalonzo rĩ, ũcoke ũririkane Kalonzo, tondũ nĩwe mũragana gũkũ, augĩte tuta make sure Wakikuyu mtalala chini kama bahasha. Nĩ siasa ndĩ nacio, hakiri icio nĩ cieherete thĩinĩ wake. Eh, we rĩ, ũngĩtunywo kĩndũ nĩ mũndũ kana ũiguĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ũiru, githĩ mũndũ githĩ ndendaga gũtiga? Ta rĩu ũngĩthirwo ũru nĩ mũndũ akũingĩre bara rĩ, na ndiũĩ kaũndũ kau kaumaga kũ, mũndũ no akũingĩre bara na akwarĩrie ũru, ũiguaga atĩa? Ko ndĩna ũhoti, no ngweherie bara. Kalonzo augire tuta make sure Wakikuyu mtalala chini kama bahasha. Foundation-inĩ ya meciria make kaũndũ kau karĩ oho, gatirĩ geka atĩa. Rĩu nĩ tũrute tũndũ tũrĩa twĩhithĩte thĩinĩ wa andũ, tuone nĩ tũrĩkũ. Niĩ ndiũĩ nũ tũgũthura. Tũthure Wanjirũ witũ, tũmũgane ma Ngai, nginya mũndũ ũmwe tu, ũmwe ũmwe. Wanjirũ ndaumire ahete mũndũ ũguo angĩteithia, agũraga irio agathiĩ kũhe nũgũ Mount Kenya, irio, mĩgate na andũ oka gwitũ kambĩ athĩnja, agathĩnjĩra cokora, na no sawa, no ti cokora nũ ona ta rĩu ingĩkwĩra ndĩna thĩna, githĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra rutaga wĩra ũyũ nĩgetha one gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrĩa. No rĩu ndĩrĩkũheaga o 200 200 o mũthenya rĩ, ndĩragũteithia na kĩ? Ndũrandeithia ona. Rĩu rĩ, twathurire Wanjirũ na nĩ mũndũ tumĩte ndemwe nake, na ndĩracoka kwendia matunda na hurumbarũ kaya ũrĩa arĩ o kuo. Ũcoke mũnjĩre andũ aya maratũigua ambĩrie kanua haha nĩ othe gũtũtongoria? I don't think so, I don't think so, but mnaweza kunielewa vibaya, tondũ maũndũ marĩa ndĩraria ũhoro wamo rĩ, me thĩinĩ wa public. Mũndũ ũyũ ekire kĩũndũ gĩkĩ, mũndũ ũyũ ekire kĩũndũ gĩkĩ, mũndũ ũyũ ekire kĩũndũ gĩkĩ, na no mũramuona limelight-inĩ, na nowe tũrauga nĩ mathunya. Twarĩ na Ruto, rĩu nĩwe ũyũ tũtindĩkĩte. Mũndũ ũrĩa ũrendwo kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia angĩtũtongoria Kenya rĩ, nĩ magoti maya mekĩrĩtwo maingĩ manyihanyihio, andũ ma invest kũ? Gũkũ. Kenya Thika kwaihũire ibanda iganda, ĩ ũmũthĩ? Nyingĩ nĩ ngũu. Kwisha. Rĩu rĩ, ndiraria ũguo na ũru, tondũ nĩ wakora ta rĩu andũ arĩa mendagia curio rĩ, nĩ ũiguaga nĩ maheo wĩra, makerwo thiĩ mwendie indo ici, nĩ iratwarwo America, nĩ iratwarwo bũrũri mũna. Indo icio igatwarwo, ũgacoka ũkaigua irĩhi nĩ rĩagerera ministry na nĩgetha mũneo. Andũ acio matũraga marĩraga matirĩ marĩhwo indo ciao na nĩ maneanire. No mwega na no mũru. Saimo, ndiranegena na ũru, andũ marutire arĩa angĩ sacrifice. Mũndũ ndarenda kuona ũrĩa ũngĩ mwega agĩthiĩ, atĩ mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake no agũtaimia ũtukũ, agwĩkĩrĩre ngari cumbĩ nĩgetha ĩthũke, akorwo no wĩna indo. Tũrorete kũ na andũ arĩa me mbere itũ haha mũragana namba nene nĩguo mahuana, tiga tũnua tu mena tuo mahuana Wanjirũ witũ. Niĩ ndiũĩ mũthamaki nũ, no twahoya Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ agũtũhe. Niĩ ndiũĩ, we woni waku ũrona tarĩ ũ? Ndienda gwĩciria. Ndirĩ na ũru. Harĩa hakinyĩte rĩ. Na andũ nĩ mararuta arĩa angĩ sacrifice, mũhunjia. Mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake, ĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake no ũngĩkũruta sacrifice o ũkĩonaga tarĩ ithe. Tarĩ itherũ. Na rĩu nĩ hakinyĩte serious ĩ, tondũ nĩ wakora mũtumia nĩ aroraga mũthuri nĩgetha atigwo na indo, mũthuri nĩ aroraga mũtumia nĩgetha agĩe na kangĩ. Where are you heading? Mũtumia ũrĩa ũroragirwo haha, ndagĩtarĩ rĩ, ndĩraigua mathire kũnyita mwarĩ. Mwarĩ anyitwo nĩ gwĩka atĩa? Mwarĩ anyitwo nĩkĩ? Tondũ atuĩka nĩ concerned, nĩ ahusikĩte ha. Ta imagine mamu wanyu wongete agagũciarithia, agũciara, akuongithia, ũgacoka ũkona indo no citũme ũmũrute muoyo. Tumefika wapi? Anyway, ndige kwaria mũno ndikamenwo. Mungu nĩ mwema. Njĩtagwo Evangelist Martin Ndũng'ũ. Ndiũĩ tũthiĩte ihinda rĩigana atĩa, no Ngai nĩ Mathaa mwega. 2 rĩu. Na rĩu rĩ, andũ nĩ maringĩirwo. He mũndũ twahoire nake haha ĩ, arĩ na cancer ya arũme na nĩ arũmire thibitarĩ. Ũngĩ nake tũrahoya nake ena magũrũ, no ũcio nĩ ndĩramwĩra we nyitĩire mũtumia wene, mũthuri wene, no karega nake. Nĩkĩo magũrũ macio maku matarahona. Rĩu rĩ, ndĩrahoya arahona njĩra. Rĩu mũhunjia rĩ, gwĩka atĩa na ndĩna mĩaka 50 na nĩndĩrenda mũndũrũme? Ndĩramwĩra, ko ũtangĩikara ũthirwo nĩ thuti cia mwĩrĩ ũrũmĩrĩre Kristo, no nginya ũkome na mũndũ. No nginya ũkome na mũndũ nĩgetha ũigue nĩ ũiganĩire. To nginya. Rĩu mũthuri wa, tarĩ mũtumia wa mĩaka 60 angĩnjĩra ndĩmũcarĩrie mũthuri tũngĩhoya ũhuana atĩa? Rĩu ũrĩa nĩ mũthuri wake aretha ũcio. Ne, ndĩiganwo nĩ Kristo. Mũndũ wĩna mĩaka 60. Rĩu nĩho ngwĩrire atĩ o tũkĩanjia, nĩ tũmenye kũrũmĩrĩra Ngai ta ũrĩa ngui ĩrũmagĩrĩra thaha wa kĩndũ. Mũndũ rĩu wakinyia mĩaka 60 rĩ, rĩu wakorwo ndũrĩ wahika rĩ, tiga gũtinda ũgĩthĩ, etha Ngai wikare wega kwa Ngai. Nĩguo. Rĩu rĩ, nũ wĩho? Aya na athuri nao magĩa mbeca nĩ hingo maragĩa mbeca na mĩaka arabu Saimo, ma angĩkorwo ndũhotete gwaka na mĩaka 50, Ngai agũkĩ, niĩ nĩ nĩ nyũmba ngomborete. Njĩraga andũ ũguo makanjĩra nĩ maheni. Ti kuga ndirĩ. No niĩ nĩ ngomborete nyũmba kũrĩa njikaraga, tondũ kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ njikare gwĩ gwakwa gũtirĩ na security ũrĩa ingĩenda. Nĩguo? Kũraga security nĩkĩ? Wagũrire kaburoti kau ũgĩkagũra raithi na ũgĩka ũrĩa wekire. No gũtirĩ security, gũtirĩ kĩndũ ũngĩiga kũndũ kũu, ũgwĩka atĩa? Nĩgũkombora. Nĩ ti ũthiĩ ũikare gated community. Rĩu rĩ, wakorwo wĩna mĩaka 60 kana 55 na ndwakĩte rĩ, tiga gũtindaga mahoya-inĩ ũkiuga ũheo mbeca nĩ Ngai cia gwaka. Angĩkorwo ndakũhete, ĩra Ngai akũhe gĩa kũrĩa na gĩa gwĩka atĩa. Gĩa Tondũ ta rĩu rĩ, njonire mũndũ ũngĩ mũrata wakwa ĩ, makagũranĩra buroti haha Juja Farm. Magũranĩra rĩ, rĩrĩ ta ndarĩ na kĩnuhanuho. Yarĩ ĩka ĩmwe makĩgayana maita maigana? Merĩ. Mũthuri ũyũ ũmwe arakũria yake makĩhanda mĩtĩ akĩiriga wega. Mĩtĩ nĩ yaneneha nĩguo atuĩka mũtitũ, nĩ akĩte agekĩra meshi waya, yani akĩte na rami ĩracoka ĩregere hau. Nĩwaigua magũrire he mũndũ ũmwe marĩ erĩ matirĩ maikia kura mauge gwaku nĩ gũkũ kana gũkũ. Ũyũ ũngĩ ũtadevelopete hake rĩ, agacario nĩ mũndũ, akerwo nĩ mũtumia ndũnyenderie mũgũnda ũyũ waku. Githĩ waku ti ũhandĩtwo mĩtĩ, githĩ ti gũkũ gũthaka ũũ? Ĩĩ. Nĩ akendia milioni na nĩ ta mũrata. Ndiũĩ andũ acio ingiuga nĩkĩ mũhunjia. Nĩ andũ arĩa matũraga ũrata ũguo, thiri ciao ciothe. Atĩ ũyũ ũmwe akiuma nyũmba nda no nginya aingĩre harĩa ũngĩ no nginya monane. Aranyitire magũrĩte mũgũnda me kũndũ marĩ erĩ. Aranyitire arendia mũgũnda ũyũ developed na ũrĩa ndamenye. Mũtumia wa ũrĩa no aranjĩirie kũmwĩra atĩrĩ, na niĩ thamiri yakwa rĩ, nĩ ũndũmire kũu mũgũnda, na nĩ ndĩigua thamiri yakwa ta ĩranjĩra mũgũnda ũyũ to ũtarĩ witũ. Agĩcoka gũkorwo nĩ ũhoro thutha wa mweri, nĩ athiĩte kuo agatonya akorio nĩ kwao atonya nĩ mũtumia. Akamwĩra akĩrĩ gwakwa, akamwĩra gũkũ ndakĩgũrire ndendeirio nĩ ng'ania. Mendeirio nĩ ũcio ũngĩ, na wake ndarĩ eka development. Niĩ nderaga mũthuri ũcio ngĩmwĩra atĩ hingo ĩmwe tũkĩaria, nĩ ekũngombora na tũthiĩ kũu mũgũnda-inĩ nake. Nĩ njũĩ no aigue ũhoro ũyũ na aigue ndinakiuga wega. Niĩ ndarora development ĩrĩa akĩte rĩ, ngĩmũria mũgũnda ũyũ wagũrire mbeca cigana? Anga ngiri magana matano. Ũikĩte development rĩu ndĩkinyĩte mirioni. Rĩu rĩ, akĩnjĩra mũgũnda ũyũ ingĩtua kwendia nĩ ndĩraheo mirioni 3. Ngĩmwĩra korwo nĩ niĩ we, ingĩwendia ngagũre mũgũnda kũndũ kũngĩ, na kana nenehie wĩra wakwa. Akĩnjĩra ndangĩendia. Ũrendirio nũ? Nĩ mũrata wake. Na ũcio rĩ, ũrokire rĩ, magiana mũno magĩa cira rĩ, ũcio ũragũrire amwĩra reke ngũrĩhe development ya mĩtĩ ĩrĩa ũhandĩte kũ, noguo ĩkĩte. Na ũrata ũrakorwo wĩho. Twĩ hamwe. Acio nĩo andũ arĩa twĩ nao kũ. Nĩguo. Akiunuhu. Ĩĩ. Nĩ ndĩrathire haha mũthenya ũngĩ, ndĩrarũgamia ngari handũ ũguo hakuhĩ na handũ hendagĩrio ngari. Mwanake mũndũ wendagia ngari hau haha kĩa njĩra ĩno ũtanakinya, ũtana njĩra ĩno ũguo ũthiaga ũguo ũtanakinya rĩrĩ, ũtanakinya Runda handũ he. Nĩ Runda ĩtagwo Runda kana twĩtaga atĩa? Ngĩrũgamia ngari handũ supermarket-inĩ, ngĩmĩrũgamia handũ hena parking, handũ hendagĩrio ngari. Andũ acio maumire hau, mũndũ ũmwe agĩũka akĩnjĩra, pastor, ndĩraona we nĩ pastor, si uniruhusu hii nichukue hii picha ya ngari yako nikae naye juu ninaona ikiwa mzuri sana na unaweza uza. Ngĩmwĩra ca. Nĩ nĩ ekũhũra mbica na akauga nĩ rendio. Aya. Ũcio nũ? Githĩ ti mũndũ wa ngoma? He studio njũĩ handũ hakuhĩ na haitũ, nĩ Cyber Cave. Ũngĩthiĩ Cyber Cave ĩyo ũrutithie document ciaku cia mũgũnda, tuge for example nĩ title ũkwendaga kũruta title photocopy kana kĩndũ gĩaku kĩa thiri kana ona kĩndũ kĩa ngari ũrute. Mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo photocopy ĩyo akoragwo na mĩkora marigicĩirie nayo, message ĩyo ĩtigagwo mitandao-inĩ, agoka akaruta na ũkona ũrĩcoka kũmĩona mitandao-inĩ nĩ ĩrendio. Na we nĩ Cyber Cave wekire atĩa? Rĩu Rĩu ona akorwo nĩ ũingĩra cyber rĩ, wahingũrĩra macini wakiriki waingĩra thĩinĩ rĩ, o ũguo wa log in, coka ũ log out. Ah, cyber niona niona ndingĩingĩra cyber. Tondũ rĩu rĩ, nona ũcio nĩ mũndũ we wathiĩ cyber kũruta wĩra waku, document ciaku ciatigwo hau. Nĩguo. Ũgĩcoka kũrora wacikora mitandao na mekĩraga kũndũ ũtangĩciria, tondũ ta rĩu we nĩ ũthomaga Kenya Times, Ona nĩ ũthomaga Standard, nĩ ũthomaga ngathĩti rĩ, yaki. Ciĩkĩragwo kũu. Ũigua andũ magĩũka kuga niĩ ndagũrire na nĩo cyber yekire atĩa. Aya nĩo andũ arĩa twĩ nao ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩo andũ arĩa twĩ nao ũmũthĩ, atĩ ũmũthĩ ũyũ no ũnengere your brother ngari ĩno athiĩ nayo na ti kambũri o mũndũ rĩu nĩ kuga ndĩroiga. Ũgĩcoka kũigua kwĩrage ngari ĩyo nĩ ĩgĩire accident ĩ Naikuru kana nguga atĩa. Mũthuri mũrata wakwa ĩ hardware rĩ, kũrĩkia tũrarĩkia enduka Utawala na nĩ arĩ D-Max, akahoyagwo hwainĩ nĩ mwanake mũrata wake na ndĩha gatiraga ngĩmwĩra ng'ania ngari ĩno ĩragwo nĩ thibitarĩ ĩratwara mũtumia nĩ maheni. Kanjia we pastor, we tiga maũndũ maingĩ, ũcio nĩ mũrata wakwa, maũndũ macio ĩnamo ndiramenda. Kamwana kau tũrĩ ũrata ndĩratũra ndĩkendagĩria indo cia hardware, ngatindaga o twacemania nako ngamũria ĩha ngari nĩ oirwo nĩ mũrata wakwa, njĩra nĩ aratwara mũndũ ũtukũ nĩkĩo ndĩrathiĩ magũrũ. Ngamwĩra tamenya mũndũ ũcio nĩ akũhenagia na nĩ hakauma ũhoro. Mũthenya ũmwe rĩ, mũndũ mũrata wake ta rĩu niĩ ngiuma Rift Valley ũtukũ thaa 5 na ngari yakwa, agĩũka gũkinya Kĩmende rĩ, akamũrĩka D-Max namba akona nĩ ĩrĩa ya ng'ania ĩtagwo Thiga ĩkĩtwo nducura cia no nyamũ ici ikuagwo harĩa Kĩmende na magĩna na kĩnarĩ cia thũkũma, ĩhũrĩtwo nginya igũrũ ĩkohwo ĩikarĩte ũguo. Ũcio amũhũrĩire thimũ nyũmba ta thaa 5 cia ũtukũ akĩmũria, "Ng'ania, wĩki ndĩrakũhũrĩra thimũ na wĩ mbere yakwa nĩkĩ uma kũu wĩra ũtukũ korutaga ũrĩkũ?" Akĩmwĩra, "Ĩ niĩ ti niĩ ndĩna ngari ndĩraneire ng'ania gũtwara mũtumia wake ũtukũ atĩ ambukaga kiriniki ũtukũ akamweterera nginya thinacara." Akĩmwĩra, "Ĩ no ngũhũrĩre mbica ĩkuĩte takataka ĩkiuma Rĩmuru, ĩkuĩte D-Max nginya igũrũ." Nĩguo. Ĩrehe ũite ũcoke ũreherwo ngari rũcinĩ. Niĩ mũhunjia, mũndũ ũtarĩ ngari ona angĩkorwo atwarithagia ndege ndingĩmũne. Tio Suezi, mũndũ ũtarĩ ngari ona angĩkorwo atwarithagia ndege ndingĩmũnengere. Mũndũ ũtarĩ kamera ndingĩmũnengere kamera akarute wĩra nayo no Suezi. Ona ũngĩkorwo wĩna gathimũ karĩa gakũhihinya ũguo kamũtorora, niĩ ndingĩkũgũrĩra thimũ ta ĩno. Ĩhĩ ikara standard ĩyo rĩ. Nĩguo. Ũrahoya ngari ũkĩ rĩu ĩyo erirwo ĩno akĩhũrĩrwo mbica akĩona Ngai nĩ maneo D-Max nginya niĩ indo cia hardware njĩtagia ndĩkuaga ndiũ ĩno ĩkuĩte nyamũ irathiĩ kũrĩa ĩikarĩte ũguo andũ gĩko. Thĩinĩ wa andũ arĩa maratũhoya kura gũtirĩ mũthamaki. God bless you all. Na mũnjikĩrie mahiga ũguo mũranjikĩria, ona mwanyona kwanyu kanitha mũtikahe handũ ona studio ndĩramenyire andũ matinjĩtaga studio tondũ nĩ aganu. Rĩu njiguire kairĩtu kangĩ gagĩ-complain rũcinĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũturwo nĩ ithuĩ muona tũgĩthiĩ na ngari njega ndathakara nĩ thiĩte mbere na kena arũme ta acio atatũ. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũcio nĩ mwega tiga ũrĩa rũciũ ndĩrona ĩna guoya ĩ gĩko. Ngai amũrathime. No amahe namba ya thimũ. 0721 735 498. Njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u. Mũnipigie mũhũragĩre thimũ kuma rũcinĩ nginya thaa 7, no Saturday thikũ icio na niĩ ndĩrarega kuoya thimũ tondũ wĩ mũhunjia ona niĩ ndĩrenda kũhurũka. Saturday rĩ, nĩ ndĩrera andũ rĩu ndigũcoka kuoya thimũ Saturday tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, ũrahũrĩrwo thimũ kuma Monday nginya Saturday. Ta rĩu he mũndũ ũhũrĩire thimũ thaa 6 thaa 7 cia ũtukũ, anjĩra nyonire mitandao-inĩ mwanake, anjĩra ndakũhũrĩra ngĩenda ũhoere thĩna. Rĩu nĩ nguoete njũĩ nĩ mũndũ wagĩa na emergency, anjĩra nĩ thĩna enaguo, ũngĩ aranjĩra nĩ mbeca cia kũrĩa. Rĩu rĩ, nĩ ndĩratigire ũhoro wa thimũ cia Saturday, nĩ ndĩrekire atĩa, ndigũcoka kũhudumu Saturday na ti kwenda tondũ ona niĩ ndĩrenda kũhurũka na Sunday na family yakwa thikũ cigana. Igĩrĩ. No thikũ ici ingĩ rĩ, nĩ sumbueni tu. Saturday mũmĩeherie. God bless you. Evangelist Martin Ndung'u. Asante sana, tũmwendete na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa nĩ Susan Wairimũ, ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Skymo Creative Training Institute. No nyende onawe ũrehe mwana waku thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Nĩ tũkoragwo na courses itiganĩte, kwĩna business, engineering, art and design, na no tũrĩ na course cia media na digital technology, oho no tũrĩ na hospitality na koci ingĩ itiganĩte. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ũkoniĩ cukuru ĩno itũ, no ũhũre namba ĩno, kwĩna 011 350 4043. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, nĩ 011 350 4043, na no tũrĩ na namba ĩngĩ ya 0724 33 33 13, 0724 33 33 13. Na ũngĩtũrehera mwana no tũkene mũno, na nĩ tũgũcokia ngatho, na Ngai wa muoyo amũrathime.